No kahinda gaka nĩ kahinda ka mũndũ gwĩtwo Njenga wa Mbũi na timu yake ya Kĩmũrĩ. Mũndũ gwĩtwo Njenga, kũhana atĩa wa mbere rũcinĩ? Rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ũthingu na ũhoreri na thayũ. Ĩĩ, na gũgĩkorwo tũkĩrorera maũndũ ũrĩa mahana, CBC nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ona gwerwo atĩrĩrĩ, atĩ we wĩ mũciari ti ũteithie mwana gwĩka homework, nĩ ũikare hau ũgacũthia nĩkĩ areka, reke ang'ang'ane na apambane. Marerĩtwo mũthenya ũngĩ mathiĩ maonio gũthondeka kĩndũ gĩtagwo kĩmakia thiia kana scarecrow. Mũciari arathondeka kĩmakia thiia kĩramakia mwana, aragire kũhoya rũtha agĩtware thukuru na aratwara na matatũ. Ona ndaiguire ũrathiĩ gũcerera mũndũ gwake. Rĩu ndĩire tå hau metha-inĩ ũgeciria kana andũ aya manjirie kũhoya ũgo kana ũrogi kana manjĩrĩire kũroga. Anyway, ũmũthĩ rĩ, nĩ ndĩraigua nĩ ndĩkoretwo na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa thogora wa irio cia mahiũ. Thogora Irio cia mahiũ nĩ igĩte goro mũno nginya arĩmi aingĩ nĩ matiganĩirie ũrĩmi. Mũno mũno mũno. Gũkinyĩte handũ ũũ atĩ rĩu arĩmi aingĩ nĩ mararemwo nĩ gũthiĩ na mbere na ũrĩmi wao wa mahiũ nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa ũthiĩte, na no tũrerwo nginya nĩ andũ arĩa maroraga rĩera magatwĩra kwahota gũthũka, kwahota kũgĩa na kiangazi kahinda gatarĩ kũnene, tondũ no akĩona ũrĩa rĩera rĩhana. Gũtiraura, kwĩna kĩheho, gũtirĩ na riũa, koguo makauga kwahota gũkorwo na ukame thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, koguo andũ manjĩrĩrie gũgĩikara me tayarĩ. Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ No ũmũthĩ. Nyambe ndikomba gũkũrekereria tondũ harĩ o kĩndũ kĩngĩ ndona kĩrenda kũhutio hanini. Ndaigua gwĩ pati imwe ciĩna irio na pati imwe ciĩna ng'aragu. Ũgakora kũndũ kũmwe nginya andũ iria nĩ gũita maraita bara. Andũ amwe nĩ mabebe na kĩ na kĩ na irio cia kũrĩa, no kũmwe andũ nĩ marakua nĩ ng'aragu o gũkũ Kenya. Ĩĩ, o gũkũ Kenya ĩno nĩ Kenya igĩrĩ thĩinĩ wa ĩmwe. Gwĩ kũndũ kũmwe nakuo andũ matarĩ irio. In fact, thirikari nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gũthiĩ makĩheanaga irio mĩena ĩmwe ya bũrũri na mĩena ĩmwe nyingĩ ya bũrũri naguo gwakorwo kwĩna bũthi mũno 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 mũno. Nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ maya merĩ mangĩhota atĩa gũkorwo makĩrehwo hamwe, atĩ kwĩna bũthi mwena ũmwe na kwĩna ng'aragu mwena ũrĩa ũngĩ, bũrũri nĩ ũkũhota gwĩ sustain guo mwenyewe? Thank you. Rĩu kĩharo nĩ gĩaku, mũndũ gwĩtwo Njenga wa Mbũi. Asante. Ĩĩ, nĩwe wĩ kũu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Na we mwĩroreri witũ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe iria ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ndĩrenda twanjĩrĩrie na ithagumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ithagumia ritũ nĩ kuma ibuku rĩa Gũcokereria Maathani 28 kuma kamũhari ga 11. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkauga, ningĩ Mwathani nĩ arĩmũrathimaga na ciana nyingĩ, ng'ombe nyingĩ, o na magetha maingĩ mwĩ bũrũri-inĩ ũcio erĩire maithe manyu atĩ nĩ akamũhe. Ningĩ Mwathani nĩ arĩmuragĩria mbura ya kĩmera o kĩmera kuma mũthithũ-inĩ wake wa igũrũ ũrĩa aigaga mbura, na arathimage wĩra wa moko manyu. Nĩ mũrĩkombithagia ndũrĩrĩ nyingĩ, no inyuĩ mũtirĩkombaga kuma kũrĩ cio. Ũguo nĩguo twakorwo tũkĩaria na mũthuri ti Njoroge atĩ mĩena ĩmwe o ya bũrũri ũyũ kwĩna bũthi, kũrĩa kũngĩ nakuo nyingĩ nĩ gũthũka gũthũkĩte mũno. Karibu sana. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria kĩũria o gĩothe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Mũthenya wa mũthĩ tũrenda kwarĩrĩria mũno makĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na ũrĩa gũthiĩte na mbere na gũkorwo nginya irio cia mahiũ cigĩte goro mũno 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 mũno. Tũkĩanjĩrĩria, mũthuri Tigathi, karibu. Thank you. Ngenaga mũno rĩrĩa twĩ nawe, nĩ ũhotaga gũtũtwara ikinya gwa ikinya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Twĩrĩgaine wiki cigana ũna thiru. Karibu na ũgeithie eroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you mũno, Michael Njenga. Ona nĩ njiguaga ngenete, gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na nĩ ndageithia eroreri aitũ othe harĩa marĩ. Arĩmi othe kũrĩa marĩ. Ĩĩ, pole, he andũ makuona awa wĩ TV-inĩ na mangĩkuona ũguo no nginya gĩambe kũrora kana nĩma nĩwe. No nginya makene na no wega. Mĩhorie tu nĩ megũkũhũra twarĩkia. Tũthiĩ na mbere. Arĩa athuri tũrarĩ nao harĩa handũ hetagwo Kĩnamba, mũthuri wĩtagwo Njũgũna wa Njogo anjĩrire ndoka gũkũ ndĩmũgeithie mũno. Geithia Kenya othe. Mũthuri wĩtagwo Mbũrũ wa Rati o hau ararĩithia ng'ombe wega mũno, na ithe wa Kĩmani o hau Kĩnamba, ona hau hakuhĩ na kũrĩa gũkĩrĩ na maũndũ no mena thayũ. Ndageithia andũ a kũrĩa gwitũ Tetu na kũrĩa gwitũ Gatũmbĩro, nĩ ndĩmwendete, na arĩithi othe a ng'ombe thĩinĩ wa Kenya. Ndaigua ngenete mũno tũgĩũka tũkĩarĩrĩria ũhoro ũrĩa tũgũthondeka ũtonga na ng'ombe citũ. Yes. Na nĩ njũĩ no ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũgũnda ũigana atĩa nĩguo njige ng'ombe cikũndehera baita. Yes, tondũ mũico wa ũhoro ti gũkorwo na ng'ombe hau, mũico wa ũhoro nĩ gũkorwo na mũnyũ mũhuko. We nĩwe wandĩkĩtwo nĩ ng'ombe kana nĩ ng'ombe ĩkwandĩkĩte? Ũtwĩraga kwĩ andũ marĩmaga thumu. Kũrĩ andũ marĩmaga professional manure farmer. Rĩu acio acio mabatiĩ hihi makĩhinge ciugũ kana tũmatrain ũrĩa mangĩhota gũthondeka iria. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakĩgeithia kanitha witũ wa PCA kũrĩa Utawala kũrĩa thiaga. Oh, Kwa okay. Elder Francis Chege. Mũthiaga kanitha na mũthuri ũgwĩtwo Mũrĩithi, Afande Mũrĩithi. Ĩĩ, Afande Mũrĩithi nĩ wa PCMF kũu gwitũ. Ah, Na nĩ mũrata mũrata. wakwa mũno. Ĩĩ, mũrata wakwa mũno, na nĩ arĩma kũrĩa Ndaraca, Ĩĩ. nĩthiaga kuona ng'ombe ciake kũu, Ĩĩ. kũrĩa kwa njamba ya rũrĩrĩ, Ĩĩ. twa ihũra. Yes. Asanti. Thank you. Karibu sana. Na nyingĩ tukĩrĩ na ũmwe wa arĩmi, mũthuri ti wa mũgũnda. Karibu. Geithia eroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you Bwana Njenga. Ĩĩ. Nĩ gwĩtĩkĩra tũke tũcere gũkũ kwa Inooro, rũhonge rwa Kĩmũrĩ. Nyumĩte Kangarĩ, ndĩri-inĩ ĩtagwo Kangarĩ United Dairy. Ndĩrĩ founder member. Na tũgĩũkĩte gũkũ nĩgetha tũkĩnyitanĩre igũrũ rĩa maũndũ megiĩ ũrĩithi kana ũramati wa ng'ombe. Ĩĩ, ng'ombe ti ũrĩmi. Asante, nĩ ũramati. Nĩ ũramati wa ng'ombe. Ũramati wa ng'ombe. Ĩĩ. Na kwanyu tũraigua nĩ kuo iria rĩingĩhĩire, nĩ kuo mwandandũkĩte mũno na ũrĩmi ũyũ wa iria. O hanini ta tũtemere kũrathiĩ atĩa? Mbere nyambe njuge Mwangi wa Iria nĩ arutire wĩra mwega rĩrĩa aingĩrire ta gavana. Nĩ ũndũ nĩ akorire iria rĩa Murang'a rĩ thĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo production per cow yarĩ 3 liters per day. Nĩ ambĩrĩirie Lita ithatũ? Per day. Hey. At an average of the whole Murang'a. You know, the lower zone na upper zone rĩarĩ thĩ mũno. Thutha ũcio nĩ twagĩthomithirio mathomo maingĩ through ASDSP na Agriculture Extension Officers, na tũkĩambĩrĩria cooperative. No ithuĩ nĩ twarĩ na itũ already. Ĩĩ, nĩ twambĩrĩirie na hau kabere. Ũkĩgĩa na cooperative, Wairia akĩrehe coolers igĩkorwo irĩ at least every ward nĩ kwarĩ na kura. Ũguo ũgĩkwo a lot of campaign cia gũkorwo na societies icio na arĩmi manyitane nĩgetha mahote kũrehe iria thĩinĩ wa coolers icio. Ũndũ ũcio nĩ wathire na mbere. Ithuĩ Kangarĩ to twarĩ o mbere rĩ, rĩrĩa twaheirwo coolers, me in particular na brother wĩ harĩa na angĩ matarĩ ho kĩama gitũ gĩothe, nĩ twambĩrĩirie house to house kwarĩria arĩmi marehe iria, tondũ thĩinĩ wa Murang'a ti mĩciĩ mĩingĩ ũngĩthiĩ ũkore gũtarĩ ng'ombe. Mena ng'ombe. No, na tũkĩambĩrĩria gwĩtaga arĩmi gĩkundi handũ, tũgeta andũ makamateithia kũmathomithia ũhoro wa ũrĩithi ũcio, ũramati wa ng'ombe, nĩgetha ihote kũruta iria rĩingĩ. Kangarĩ twĩna rita ngiri ĩmwe mũthenya, nĩ twambatĩrire kinya ngiri ikũmi na mũgwanja. Koguo nĩ kũmaanisha rĩu ng'ombe ĩgĩtiga kũruta rita ithatũ mũthenya, mũkĩambatĩra nginya ha? Twĩ at an average of 10. 10 liters a day. 10 liters per day. Very nice. Ũgamĩra o hau. Nĩ tũgũka nĩguo ũtware nao arĩmi o ikinya gwa ikinya atĩ mwahotire atĩa gũkinya hau. Rita ithatũ ng'ombe o mũthenya nginya rita ikũmi rĩ, mwakinyire atĩa? Tondũ nĩ njũĩ kwĩ arĩmi aingĩ ũguo waigua gathiĩ akiuga nĩ arĩmi a nĩ arĩmi a thumu. Rita ithatũ ũcio nĩ ũrĩmi wa thumu, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Asanti. Anthony Weru, karibu sana. Ũtwĩre ũrĩa wĩkaga, na no njũĩ no ũgĩtwĩra Ekefama nao nĩ a na mwĩkaga atĩa? Okay, thank you Njenga. Njĩtagwo Anthony Weru, Ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa AKEFEMA. AKEFEMA nĩ Association of Kenya Feed Manufacturers. Nĩ kĩama kĩrĩa gĩkoragwo gĩthondeketwo nĩ kambuni ithondekaga irio cia mahiũ. O ta irio cia ng'ombe tu, irio cia mahiũ ciothe kambuni ithondekaga irio cia mahiũ ikoragwo na kĩama kĩmwe gĩtagwo AKEFEMA, nĩkĩo ngoragwo ndũgamĩrĩire. Koguo ndĩ haha tũkĩaria mũno ũkĩaria ũhoro wa ng'ombe kana ũhoro wa iria. Koguo irio nĩ part ĩmwe ya harĩ gũthondeki wa harĩ ũrĩmi wa ng'ombe kana ũhoro wa iria. Koguo tũkorwo ngĩcangĩra mwena ũcio arĩmi makoretwo magĩ complain ũhoro wa thogora wa irio cia ng'ombe na kũgeria gũthathaũra exactly nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kana kambuni cia gũthondeka irio kana nĩ kwĩyenda ireyenda kana nĩ kuongerera irongerera bei ya irio kana nĩ kĩ kũrathiĩ na mbere. Nĩ gũkorwo ngĩtarĩria o tũkĩaragia na arĩmi nĩgetha mahote kũmenya exactly nĩ kĩ kũrathiĩ na mbere. Yeah. Ta niĩ ũndũ wĩgiĩ irio ndaigua ta ingĩhingũrĩra ngũrwe ikarĩe kwene thiirie mĩrambana na kũu tondũ wa rĩrĩ ikĩgĩire goro mũno nĩ gũtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na kũhana atĩa. Ningĩ twĩna mũthuri ti Joseph Njũgũna ũĩkaine mũno ta Mũcũng'wa. Karibu sana geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Thank you Bwana Michael. Nĩ ngũgeithia eroreri aitũ othe harĩa marĩ na mũno nyambire mũtumia wakwa ũrĩa ũkĩharie kĩroko kĩgĩũka ũcio ũngĩaga kũgeithia ndũngĩona gwa gũcoka. Nĩ ndĩ baratha ciakwa Maathai Mbogo na arĩmi akwa iria atũkorwo twĩ nao kũrĩa nĩ andũ acio othe tũrutaga wĩra ũcio wa iria nao nĩ ndĩmagaithĩtie na njuge niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire iria kũrĩa Kangarĩ. Twĩna tũkumbona mũgũnda gweta na wĩra witũ tumĩte hanene mũno tondũ thirikari ya county ĩgĩũka ĩda deforestation twakorwo tũtikarĩte thĩ niĩ na bwana wa mũgũnda na athuri angĩ tũkaharia ũthondeka nyamũ ĩtagwo CBO nĩgetha tũige arĩmi aitũ. In fact twagĩte kĩgumo tondũ kĩgumo region igĩrĩ rũgongo nĩ kũrĩa kwa macani kũndũ kwehu na kĩanda gwĩ kũndũ kwa riũa. Rĩu andũ a rũgongo twanyitanĩte tũketa apa kĩgumo tũkamĩregister ĩhana CBO nĩgetha tũcokererie arĩmi. Meciria maitũ marĩ gũthondeka irio cia ng'ombe tondũ irio cia ng'ombe nĩ challenge. Rĩu twĩharĩirie gũcokereria arĩmi aitũ tũthondeke irio na twambĩrĩrie gũkĩendia iria na nĩkorwo twanĩte nako na tũkenio mũno nĩ mũndũ wa iria by then our governor tondũ nĩokire na ndeto ya ng'ombe although ndiokire ũrĩa twarĩ ũrĩa yokĩte one youth one cow nĩagire kũingĩra wega na ĩgĩtũhe mathĩna maingĩ mũno marĩa tũkeretie tondũ twĩna challenge to date nene mũno nginya ũndũ nginya tũkoyanĩra mathĩgĩtiga twĩna thayũ thayũ na ndũrĩ thayũ twĩna thĩna tondũ as we are speaking mbeca citũ cia mweri wa mũgwanja itirĩ ciakinya akaunti cia arĩmi aitũ. Thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ? Thĩna witũ nĩ mbeca. Mũhana ta arĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩyo? Twana ta arĩmi thĩna ũtũgĩte makĩria rĩ nĩ tondũ nĩ twanyitanire ndĩri 35 na tũgĩambia kwendia iria under cooperative ĩtagwo MCCU. Na twĩ iria-inĩ nĩ twakinyire handũ tũgĩthondeka gĩkundi kĩrĩa gĩkĩ umbrella na tũgĩteithio nĩ gavana tũkĩnyitana tũkĩambia kwendia iria tũrĩ hamwe tũgetherwo agũri na thogora ũkiuma kũrĩa ciringi 15 18 nginya ciringi 35 kuma ciringi 18. Ĩĩ hongera nene mũno kwĩ our governor na iria nĩ yacenjirie thogora wa Kenya wa iria tukirigana ũhoro wa 10 20 tũgĩthiĩ 30. Today we are talking of 40. However, ũndũ mwega nĩ kũrora mathĩna maguo tondũ kahinda rĩrĩ arĩmi aitũ matirĩhĩtwo mbeca cia mweri wa mũgwanja na pati ya mweri wa ĩnana. Rĩu ithuĩ twatuonire kũgĩa na thĩna wa gũcina na thogora tũrarĩhwo ciringi 35 ikarutwo ciringi 2 cia transport mũrĩmi akanyihio ciringi 33 33 na twathikĩrĩria gũkũ irio rĩhana broker nĩ iria mapatĩrĩria iria andũ othe ndirĩgĩ ciambĩrĩria iria nĩ ciambatĩria iria mararĩha na ciringi 40. So we thought of ku pull out twende iria major ithano cia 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 Murang'a iria itongoretie na iria tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria tũkĩuga na ngundi tũgĩkundi ici ithano na tũkĩambĩrĩria kwendia iria na thogora igũrũ Ĩrĩa twahota kũrĩha mũrĩmi na ciringi 41. Na tũrarĩhire part ya mbeca cia mweri wa ĩnana, nĩ tũmarĩhĩte na ciringi 41. Na iria cia mweri wa ĩnana tũthirĩte bengi tũgakomba mbeca nĩgetha tũhote kũ maintain arĩmi, tondũ arĩmi aitũ mena thĩna rĩu kwĩ Mũrang'o, I mean Kenya ũrĩa ũkĩhana thĩinĩ nĩ ũndũ wa COVID, kwĩna thĩna wa mbeca. Rĩu kĩrĩa gĩtũhandĩte nĩ tondũ twĩna ngucanio, andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ gavana nĩ mekĩrire gatagatĩ. Gavana akorwo e nduma-inĩ nene mũno nĩ kũkabwo nĩ andũ arĩa ahete wĩra arĩa matũtongoretie kũrĩa. Kwĩna gĩkundi kĩa andũ gĩtendaga gavana amenye ũhoro ũrĩa wa ma, na atũraga ahenetio, but muoroto wake na meciria make very good. No ithuĩ mũrĩmi wa ng'ombe e thĩna-inĩ, na tũgeretie njĩra ciothe ũrĩa tũngĩteithania oke kwĩ ithuĩ, no tũtingĩra tũmũkinyĩre. Na tũrahope gũkũ kĩmũrĩ kĩmũrĩkaga nginya kũrĩa kwĩ nduma rĩ Guothe. Nĩ tũkũmũrĩka na gavana tuhe kahinda tuikare thĩ nake amenye thĩna wa andũ ake nĩkĩ, tondũ nĩ atũrĩte kũndũ kũriku mũno thĩ, na gĩtĩo kĩu gĩothe nĩ gĩake, gĩtingĩra mũndũ ũngĩ. No twĩna gathĩna tondũ rĩu mbeca ciringi 33 tũtigĩtwo ndorĩkũ, na ndaigua wega ũgĩtuĩka rĩu cirakinyire 40, nĩ irakinya 40. Ithuĩ ciringi cia transport itikĩrĩ o 38, na ithuĩ twĩ 42. Rĩu hau nĩ hekwenda akĩrũthĩrĩrio nĩgetha mũrĩmi wa iria ateithĩke. Gũthiĩ gũkĩroragwo. Thank you. Nĩ njũĩ ona arĩmi aingĩ no megũthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yao gũtwĩra nĩ atĩa nyingĩ kũragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. No ndathikĩrĩria bwana Alex, ngaigua mũrĩmi ona mũthuri ti wa mũgũnda atwĩrĩte ũrĩa maruta kuma rita 3 nginya rita 10 averagely. Nyingĩ mathĩna marĩ oho, mũrĩmi nyingĩ agatigwo nĩ akĩramata ng'ombe, tondũ twĩrwo rĩu ti ũrĩmi nĩ kũramata, nĩ akĩramata ng'ombe ciake wega. Iria nĩ rĩoka, then wacoka wakorana na mathĩna marĩa, na wacoka wakorana ningĩ na mangĩ ma irio. Ta nyita mũrĩmi guoko ũmwĩre mũndũ ũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi kana ũramati wa ng'ombe cia iria egwĩka atĩa, ekwanjĩrĩria? Thank you, bwana Njenga. Na ngwĩciria mũthuri ũyũ awa nĩ agweta kiugo kĩega mũno. Ũhoro kĩrĩa twagĩte nĩ ũramati wa ng'ombe, na hihi kiugo kĩu nĩkĩo ngũgeria gũthathaũra technically, tondũ ngĩthomete, awa nĩ athomithĩtie kũrĩa Israel, ngathiĩ Netherland, na ngagĩthomanga kũndũ kũingĩ. Rĩu ĩ ona no aigua mathĩna ma cooperative makĩrĩ o kuo MC, MC, MCC. Ũrĩithi wa ng'ombe nĩ mũhũthũ mũno. Kĩndũ kĩa mbere, genetically Kenya ng'ombe citũ nĩ njega. Harĩ ng'ombe ndĩrakorire na gũkũ Gĩthii ĩkĩruta nuthu ngirathi. Ng'ombe ĩyo ndĩrathiĩ ndĩramahe irio dairy meal njega na ndĩramahe cumbĩ ũrĩa thondekete. Ng'ombe ĩyo rĩu thaa ici ĩraruta kiro 8 cia iria, na ndĩrenda ng'ombe ĩyo yaciara ĩrute kiro 15. Koguo ng'ombe citũ tũrĩ arĩmi ti njũru. Nĩ ng'ombe nĩ breed njega. Breed itũ ti 90% ya ng'ombe iria twĩ nacio nĩ ng'ombe ĩngĩkinyia kiro 15, kiro 20 gũthiĩ na igũrũ. Ona kũrĩ ng'ombe ĩngĩ ĩrarutaga kiro 3 handũ, na nĩ njũĩ rĩu nĩ ĩraruta kiro 27. Koguo breed tũtirĩ andũ oru. Kĩrĩ harĩa kĩrĩa gĩkuĩte mbũri tatha, kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩrĩa kĩega. Gĩkuĩte mbũri tatha. Ĩĩ, nĩ mĩhere ya irio. Ũbatiĩ ũhe ng'ombe protein ya kũigana na energy ya kũigana na macumbĩ ma kũigana mega makinyanĩirie ikĩro, tondũ ona marĩa harĩ marĩ thoko matakinyanĩirie ikĩro, harĩ dairy meal itakinyanĩirie protein na energy ya kũigana. Mahuti namo tũcoke tũhe ng'ombe mega. No before tũthiĩte dairy meal rĩ, tũbatiĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, aciari aitũ rĩ, ta cũcũ wa ngũi ahurũke kwa kuraga rĩ, na atumia arĩa maciarĩte ta nyina Gĩkonyo, Dr. Gĩkonyo, na nyina professor, matwaraga iria harĩa Kabengũria, na iria rĩu marĩithagia na mahuti. Nyeki ya Gĩkũyũ nĩ ĩrĩ protein ĩrĩ igũrũ mũno, ria rĩa mũgũnda rĩrĩ protein nyingĩ mũno, no ndũgagĩkĩre magũrũkie kana ndatura kana ihuti rĩngĩthũkia ng'ombe. Mahuti macio me mũgũnda metagwo alusani, rukina, desmodium, mahuti macio na mabebe ma silage na mĩrĩo. Indo icio nĩcio ciĩkagĩra ng'ombe iria, kĩndũ kĩrĩ na protein ya igũrũ. Kũrĩ nyamũ ingĩ mahuti mangĩ metagwo nginya sesbania. Rĩu kĩrĩa twehereire ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩ ũrĩmi wa mahuti. Tũgagĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo Akifema rĩ, na manufacturer ake rĩ, nĩo magũtũ sort out, matũhe irio njega, matũhe iria rĩingĩ. No iria rĩa kũ produce na dairy meal na concentrates gũtirĩ hĩndĩ rĩtũhe faida. Iria rĩa mbere rĩrĩa tũbatiĩ tũ produce kuma rita 8 nginya rita 12 tũbatiĩ tũ produce na mahuti mega. Bwana Njenga na arĩmi othe maratũthikĩrĩria, mahuti nĩmo tũgũrĩire, tukarega kũrĩma mahuti mega, tukarema kũrĩma mahuti maingĩ, na tukarega gũthondeka mahuti ũrĩa magĩrĩire. Tũgagĩcokereria mũrigo ũyũ mũndũ wĩtagwo manufacturer, na ndiauga nĩ mwega ndangĩthĩo mũthaiga ũheo andũ arĩ ona tũcarĩnji tũrĩ okuo. Tũgacoka tũgacokereria thirikari, tũgacoka tũgacokereria mavetinarĩ maitũ. No ithuĩ tũrĩ arĩmi twambe tũkue mũtharaba witũ wa mbere wa kũrĩma mahuti marĩa mega, tũrĩme mĩrĩo, tũrĩme thara mwega. Harĩ thara wĩtagwo nginya super napier ũrokire wĩna protein nyingĩ mũno. Super napier. Super napier. Na ona thara ũyũ wa kawaida onaguo ũngĩrĩma wega ũrĩ wa fiti 3 nginya fiti 4, wĩkĩre CAN, wĩkĩre thumu mwega na NPK, na ũcoke ũtinangie wega, nĩ ũgũkũhe protein. Tũrĩme mahuti mega, no tũtige gwĩciria atĩ nyeki ĩno ĩretwo Boma Road noyo njega ĩngĩrĩithia iria, tondũ nyeki ĩyo rĩngĩ rĩmwe nĩ ĩrathiĩ ĩgaita mbegũ. Andũ amwe ma produce nyeki ĩyo ya kũ produce mbegũ, kana ĩgaita mbegũ na ĩgaita mathangũ. Rĩu kĩrĩa wakua rĩ, wakua ũkahe ng'ombe ĩkũhe thumu, na ũkĩnjĩrire ũkĩrĩ na thoko ya thumu, mĩkori mĩtheri. Yes. No wera andũ ma invest na mahuti. Buroti twatinangirie gũkũ igĩtigwo 80 by 40. Mahuti makũruta kũruta magĩthire kũrĩ werũ nĩ ũndũ wa irio. Mahuti no nginya tũ invest namo, tondũ wa mbere land system ya Kenya nĩ tũ na tũtũrĩte tũnegenete. Nĩ ngũririkana kũrĩ hĩndĩ twaragia ũhoro wa land policy in Kenya. Agricultural land kaingĩ rĩu thaa ici ĩratuo maburoti, tũgakonya kahũa, tũgeka ũrĩa ũngĩ. Mũgũnda ũngĩatuĩkire nĩ ũgũteithia bũrũri na ũrĩmi, tũmĩtuĩte broti. Nĩ twakĩiyũria bũrũri ũyũ wothe mahiga maya twaiyũria na manyũmba maya twaiyũria, andũ makũrĩa kĩ? Koguo rĩ, no nginya rĩu tũgĩciria aca bũrũri tũgũcokia rũĩ mũkaro atĩa. Number 2 nĩ business model irĩkũ tũngĩhota gwĩka. Ta rĩu nĩ harĩ ĩmwe ngoretwo tũhana Tanorop, ĩtagwo Cash Cow Project. Andũ makũrie mahuti na gũkũ Kitale na gũkũ Laikipia, mĩgũnda ya thirikari, mĩgũnda ya institution, tũkũrie mahuti, kana nĩ lucerne, kana nĩ mbembe, kana nĩ macio tũrakiuga macio mangĩ, tũrehere cooperative rĩu teno ya Kangarĩ, tũmakũrĩrie on their behalf na bengi na Wekai Finance. Ta rĩu nĩ njũĩ program ĩmwe bengi ĩmwe ĩhotete gũ sponsor 1 billion shillings, na nĩtwaririe ũhoro wayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na uptake ĩyo no ĩragĩthiĩ na mbere. So icio nĩ model tũngĩhota gwĩka, na mahuti macio twenderie cooperative at a cheaper rate, nĩgetha iria ritũ Kenya, ũmenye thoko itũ ya iria twĩ Kenya ti exclusion, ndĩrĩ iki, we are in a globalized market. Koguo iria rĩa Kenya rĩra compete na iria rĩrauma Rũraya, iria rĩrauma Tanzania, Tanzania gũtiumaga iria, iria rĩrauma Uganda, na iria rĩriuma Ethiopia twathiathia. Koguo no nginya tũrore atĩrĩrĩ, as much as arĩmi a Kangarĩ na Juhudi Kilimo, Juhudi Dairy marĩ harĩa Gatũra rĩ, na marĩ kũrĩa gwitũ Tetu Dairy rĩ, na United Tetu na arĩa angĩ rĩ, nĩ marenda marĩhwo mbeca nyingĩ rĩ, tũcoke tũmenye we are in a globalized market. Koguo iria rĩrĩ no nginya tũmenye rĩkũrĩhwo atĩa. No ningĩ tũkĩũragia rĩkũrĩhwo atĩa rĩ, rĩproducirwo at what cost? Tondũ no ũkorwo mũrĩmi ũyũ aproducire at 40 shillings, ũngĩcoka ũkĩmũhe 38 rĩ, kana 35 rĩ, nĩ hathara. Ĩtigwĩcina aragĩcina, ĩtiwe we andĩkĩtwo nĩ andĩkĩte ng'ombe kana andĩkĩtwo nĩ ng'ombe. Nĩwe wandĩkĩtwo nĩ ng'ombe. Yes. Ta tũtware mũthuri ti wa mũgũnda, ta tũtware through ũramati, ũramati ũrĩa ũgwetire, tondũ ngwĩciria andũ aingĩ nĩ kũiga tũraiga ng'ombe, no ũhoro ũcio wa ũramati tũtirĩ naguo. No twĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũramati ũyũ rĩ, nĩ challenges irĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ mũracemania namo makorwo ta rĩu angĩkorwo production yaku ũra produce rita ĩmwe na ciringi 40, ũcoke o ũguo twerwo mũcongo harĩa ũkendia ciringi 38 rĩ, kaba ũkĩmĩendie ĩrĩ o nyama. Thank you. Ĩkĩona niĩ nyambe ngeithie arĩmi aitũ a kũrĩa Kangarĩ, andĩri itũ na bamĩrĩ yakwa na mũtumia wakwa, ciana ciakwa iria i gũkũ Nairobi. Njoke njuge ũramati wa ng'ombe toguo mũthuri ũrĩa agweta, tũrĩire Ũhoro wĩgiĩ kũgũra irio, ũkona atĩ mũndũ aragũra bran, pollard, maize germ na dairy meal, mĩthemba ĩyo yothe, atĩ nĩgetha itĩrĩre ng'ombe-inĩ yake ĩhote kũruta iria. Ũguo at the end of the day, cost of production will be high. Ũramati ũrĩa mwega na ũrĩa ũngĩtũhotithia tũhote gũsave kĩndũ nĩ ũcio wa gwĩtwo ũhoro wa kũhanda. Ta rĩu niĩ ngĩorota niĩ mwenyewe, gwakwa ũngĩũka mũgũnda kwĩ mĩrĩo, kwĩ brakeria, na kwĩna lucerne, na kwĩna mbembe handĩte. No kũu mbembe-inĩ kwĩ mboco. Mahuti marĩa ma mboco ciahũrwo mena a lot of protein, nĩ ũkũmanyita ũtheanĩrie na kana nĩ mabebe kana nĩ thara. Waciĩka ũguo, ng'ombe ĩyo yarĩa nĩ kũhota kuona nĩ yona protein thĩinĩ wayo, korwo nĩ mbembe nĩ sugary, nĩ ĩna energy, na rĩu ng'ombe ĩyo nĩ kũhota gũkũhe iria. No ũrĩithi ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno ũmũthĩ, ona ũngĩthiĩ na njĩra nĩ ũkuona hakuhĩ mũgũnda wakwa wothe handĩte thara. Day in, day out, ũheaga ng'ombe yaku thara. Nĩguo tũire ũrĩaga gĩtheri, gĩtirĩ mboco, Ona gĩtikĩrĩ cumbĩ, kĩhana ũguo, ndĩngĩhota gũkũhe iria rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nyongerere kuga atĩrĩrĩ, ũrĩithio tũkũroka kua kabanga rũcinĩ, kahanyũka hau mũgũnda, ũgatua mahuti, ũgoka ũkamĩtinangĩria either na rũhiũ kana sharp cutter, ũkahe ng'ombe yaku. Mahuti mau maigũ 80% nĩ maĩ. Ng'ombe ĩyo yarĩa only 20%. Hwaĩ-inĩ wĩke oro ũguo ũguo, ndũka expect iria. Iria, tondũ dry matter kana mahuti momũ nĩmo mahiũ maku marenda, nĩgetha marĩa marĩa hihi kĩndũ 80% nĩ irio icio rĩu nyũmũ yarĩa, ĩcoke ĩnyue maĩ, ũcoke ũrehe icio ingĩ, concentrate, dairy meal na kĩ, ng'ombe ĩyo nĩ ĩkũhota gũkũhe iria. Example njega nĩ ng'ombe ũ ũngĩmĩhe mahuti maigũ yarĩa, ĩthiaga ĩgathagumia, yakoma harĩa kĩndũ ta ndagĩka 30, kona nĩ ĩkirire ũguo kana ĩkenda gũkĩra gũthiĩ mũharatĩ-inĩ gwetha kĩndũ kĩngĩ. Yarĩa maya maigũ. No yarĩa marĩa momũ, kĩndũ kĩa mbere yambaga gũthiĩ kũnyua maĩ. Yathiĩ yakoma harĩa mathaa maingĩ, nĩ ĩrona no ĩracokia ithagumia. Na ũngĩona ng'ombe ĩgĩcokia ithagumia, nĩguo ĩragũthondekera iria, akorwo nĩ ũmĩhete irio iria ciagĩrĩire ta icio ciagwetwo nĩ mũthuri ũyũ. Koguo ũrĩithi ũrĩa mwega twagĩrĩirwo gũkorwo naguo nĩ ũrĩithi wa mĩthemba ya irio ĩtukanĩte, o ta ũrĩa ithuĩ tũthondekaga irio citũ, kona nĩ hakĩrĩ tũboco kana nyama, nĩ harĩ mboga, nĩ ũndũ wa vitamins, matharũ na whatever, ona kĩwaru kĩho nĩ ũndũ wa starch, Mũkimo. Ĩĩ, indo icio rĩ, nayo ng'ombe yaku rĩ, nĩ ũkwenda wone indo icio wĩnacio mũgũnda, atĩ hingo ciothe to gũthiĩ nduka-inĩ ũkagũre, tondũ wagũra, cost ya kũ produce 1 kilo nĩ gũka ũguo kĩndũ 40 kana 38 hau ũguo. No wakorwo wĩ nacio nĩ gũikũrũka biũ to maybe 40, 50 ũguo, mũkagana ng'ombe ĩgakĩrĩa 50, nawe nĩ ũndũ wa mahũthĩro maya mangĩ, tondũ wĩna mũruti wa wĩra, nawe we mwenyewe. Rĩu nĩ ahota gũkũrĩha na yarĩha maũndũ mau mangĩ. Thank you. Werũ ndathikĩrĩria ngaigua ũhoro wothe ũracoka irio-inĩ. Ũhoro wothe thutha wa ũhoro wothe werwo ũracoka irio-inĩ. Ti aingĩ makĩrĩ na mĩgũnda ũguo ũkũigua atĩ kwĩna thara na kwĩna mĩrĩo na kwĩna mahuti marĩa mangĩ. Inyuĩ na inyuĩ mũrĩ ũkĩra ha gũkorwo mũgĩthomithia mũrĩmi ũndũ wĩgiĩ kũhe irio mahiũ make? Ta thondeki irio harĩa tũkagĩra mũno, mũthondeki kambuni yathondeka irio nĩ ĩkoragwo na distribution network, agrovet, stockist kana andũ ta Alex harĩa mokagĩra nĩo tũtũmagĩra nĩgetha tondũ nĩo marathiĩ icagi-inĩ kũrĩa arĩmi marĩ, nĩo tũtũmagĩra through andũ arĩa me kambuni-inĩ arĩa mena ũhoti ũcio na ũmenyo ũcio wa formulation ya irio gũthiĩ gũthomithia arĩmi. Na njĩra ĩngĩ tũtũmagĩra nĩ through field days. Rĩu no nyende to aguo marauga andũ a Kangari rĩrĩa manyitanĩte maracemania mũthenya ũmwe ta arĩmi field days, ithuĩ ta thondeki irio na ithuĩ tũkĩre hau nĩgetha tũthomithie arĩmi ũhoro wa ũrĩa irio icio magĩrĩirwo gũkorwo magĩtukania na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhe arĩmi. Nĩ harĩ ũka nyingĩ ũigue nginya andũ nĩ marauga macungo. Nĩ ũnona mũcungo ũrĩa ũrĩagwo wa ngũkũ. Na we wĩ mũthondeki wa irio rĩ, ta tũhe ũma wa ũhoro na njũĩ Alex no ũrĩingĩrĩra hau. Ta tũhe ũma wa ũhoro wa mũcungo ũyũ wa ngũkũ ũkoragwo ũhana atĩa harĩ ng'ombe? One, irio cia ng'ombe nĩ cia ng'ombe na cia ngũkũ nĩ cia ngũkũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtukanio kana uge atĩ ũyũ mũcunga atĩ umĩte kwa ng'ombe kana nĩ wa ng'ombe kana nĩ wa ngũkũ. Mĩthondekere ũngĩthiĩ professional mũthondeki wa irio cia mahiũ, cia ngũkũ nĩ cia ngũkũ na cia ng'ombe nĩ cia ng'ombe. Gũtirĩ handũ itukanaga na no akwĩre irio cia ng'ombe nĩ cia ng'ombe. No kũrĩ andũ rĩu matukanagia kana ũkagũra irio cia ng'ombe ũkahe ngũkũ kana cia ngũkũ cia ngũkũ mũkagayana. No harĩ gũthondeka ũrĩa tũrauga ũramati ũrĩa waho gũtirĩ irio cia itukanaga. Aca. Ndio Alex nĩ gũtũhe icio no inyuĩ nĩ mũracukwo mũno athondeke irio. Mũracukwo mũno nĩ gũthondeka substandard feeds. Mũtukanirie nĩguo mũruti wa mũgũnda uga atĩa ũkaigua mũndũ kaba athiĩ agũre bran, agũre porad, agũre maize jam, oke atukanie na kũu nyingĩ nĩ kĩrĩa sunflower na kũrĩa kũngĩ. Na mũndũ areka ũguo tondũ inyuĩ athondeki a irio nĩ mũthiĩte mũgathiĩ mũkaloa standards cianyu mũno. Na nĩ ngũkwĩra investigation ĩrekwo ya kĩganda kĩrahe andũ atĩ nĩ poradi no nĩ mura. Mura ũgathĩo wĩ mũhinyu wakorwo nĩguo ũrandio wĩta poradi. Hana ho atĩa inyuĩ nũ mũroraga inyuĩ mwĩ association rĩ nũ ũkaga kũ make sure quality nĩ njega? Ingĩkwĩra njega ta kĩama kana ta akĩbema ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na mũno mwaka ũyũ na mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩario mũno ũhoro wa quality. Na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ho wa mbere ithuĩ ta kĩama tũti entertainaga substandards. Na members arĩa twĩ nao wa mbere no ngwĩre atĩ ti mũndũ wothe ũthondekaga irio cia mahiũ nĩ member wa Akĩbema. Koguo no tondũ nĩ ithuĩ tũroneka ithuĩ members ona mũndũ agũra irio na kũrĩa agũra ayugaga nĩ Akĩbema nĩ andũ ake andũ Akĩbema. No tũtingĩraga na nĩ tũretĩkĩra kũrĩ andũ marathondeka kũrĩ kambuni kana andũ kĩũmbe marathondeka irio itakinyĩtie ikĩro. Ũndũ ũcio ũrĩ ho. Na tũkoretwo tũkĩaria mũno na KEBS, Kenya Bureau of Standards, nĩgetha matũteithie kwehutia andũ aya tondũ kũrĩ kuo aingĩ mũno marathondeka irio na matirĩ na certificates ya KEBS na nĩ aingĩ mũno. Njengo no mũthĩ no mũthĩ ũngĩenda gũthondeka irio uge nĩ ũrathondeka hau nyũmba gwaku ona gũkũ Nairobi na hau thutha na hau thutha wa broti no ũthondekage irio no ũgatwarĩra andũ na makagũra makauga nĩ irio. One, arĩmi matihotaga kũmenya irio njega na itarĩ njega. Two, nĩ hakoretwo kinya andũ rogue mathondekaga ngunia cia kambuni rĩtwa rĩũĩkaine. Na kinya ona stockist na hau thutha agathiĩ agathondeka ngunia kana agathondeka ngunia akamĩkĩra rĩtwa rĩa kambuni yũĩkaine agathondeka indo ciake agaciga hau. No gũthiĩ kũgũra ũrathiĩ kũgũra irio cia Alex tondũ nĩ ũĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩega no mũrĩmi ndoĩ. No ithuĩ tũkorwo tũkiuga KEBS ĩtũteithie mũno Nĩgetha twehutie na ithuĩ twĩkĩrĩire tũrauga self regulation. Members, andũ makorwo marĩ members a Kefema because it's the only known organization, makorwo marĩ hau nĩgetha mũndũ wothe arakorwo akĩingĩra Akefema nĩ acertifiedwo nĩ kĩ? Nĩ KEBS. Two, tũkoretwo tũkiuga county government ciĩna role ya gũtũteithia kũnina andũ aya. Andũ aya amwe mathondekaga irio ici substandards maheagwo license, single business permit nĩ kanjũ. County council nĩ ĩrenda, county government nĩ ĩrenda nĩ ĩrenda mbeca, koguo nĩ maheaga license meke atĩa? Marute mathondeke irio, no kanjũ ndĩmoragia wĩna license ya KEBS? Koguo ũguo nĩkĩo tũrauga ithuĩ mĩario ĩrĩa twĩnayo na KEBS na Council of Governors, nĩgetha tũhote mĩtaratara ĩrĩa twĩthondekeire, business code of practice, ĩkorwo ĩrũmanĩrĩire na KEBS code of practice. KEBS nĩ ĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo nĩ athondeki irio. Tũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩyo na twĩkĩrĩre members nao makorwo makĩrũmĩrĩra ĩyo, coka rĩu tũrehe KEBS na tũrehe county of county county governor, county council of governors, nĩgetha mũndũ wothe waingĩra kĩganda-inĩ kĩu, mũno mũno tũngĩenda akorwo acertifiedwo kana nĩ member wa Kefema, tondũ no yũĩkaine nĩ member wa Kefema. Then after Kefema nĩ ũhetwo certificate nĩ KEBS. Nĩ mwĩkaga random checks atĩ mũgokĩra ũmũthĩ mũkauga reke tuwe mũtu fulani ũmũthĩ, reke tũthime, na mũthimaga atĩ ikĩro cia kũmenya mũrĩhota atĩa kũmenya mũtu ũyũ nĩ substandard no nĩ mũtu ũrĩa wagĩrĩire? I can tell you ĩyo ti role ya Akefema, ĩyo nĩ role ya KEBS purely. Nĩyo ĩna legal framework kana watho wa gũtest na nĩyo yagĩrĩirwo gwĩka, in fact, those random tests, na nĩ ĩkaga. No sometimes tũkoraga members nĩ macomplainaga, rĩmwe ĩkoragwo ĩ kind of harassment, no KEBS nĩ yagĩrĩirwo gwĩka hingo ciothe wathondeka kĩndũ, KEBS no nginya certify kĩndũ kĩu nĩ kĩega, na nĩyo yagĩrĩirwo gwĩkaga random test every time kũrora indo ũrĩa ihana, not members. No members nĩ obliged o athondeka product agatwara KEBS nĩgetha ĩke atĩa? Gĩthiĩ kĩrorwo kana nĩ kĩega kana harĩa kũ improve. Werũ ndathikĩrĩria ngaigua inyuĩ mũtikĩrĩ na kĩama, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũramũgava inyuĩ, nĩ gũthondeka na gũtwara, gũthondeka na kũnyenderia, no hatirĩ handũ ndĩraigua ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta Ekifema rĩ, nĩ tuoyaga jukumu ya kũ make sure mũndũ ũrĩa wothe woka aingĩra association ĩno itũ nĩ arendia irio iria ciagĩrĩire, to korwo ya association inĩ, tondũ kwĩ mũndũ ũgũka akorwo ya association inĩ kwĩhithania na inyuĩ, no irio iria aracoka kũndehera kũndekanĩria hau rũcinĩ cia ng'ombe rĩ, cia ngũkũ, cia mbũri, cia kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩ irio substandard. Ngaigua inyuĩ na inyuĩ mũtikĩrĩ na role, tondũ auga role ĩyo nĩ ya KEBS, ti yanyu. Go certify nĩ role ya KEBS tondũ nĩyo ĩheanaga license, no ngwĩrire atĩrĩ, ũrore the bigger picture. Akefema kana thondeke irio cia mahiũ rĩ, marĩ ho nĩ tondũ wa mũrĩmi. One, harĩ integrity, issue ya integrity nĩ tũkorwo na nĩguo ngwĩrire ũhoro wa single, ũhoro wa business code of practice twĩkĩrĩire ithuĩ members no nginya tũkorwo tũkĩmeet no nginya tũrũmĩrĩre standards ici, na tũratũmĩra mũno training kwanja gũ train members, our own members, tũgĩtũmĩra practice ĩyo ya KEBS gũ train members nĩgetha mahote kũ meet standards ĩyo. No the bigger picture, rora mũthondeki wa irio, ithuĩ ta members, ũkĩũraga mũrĩmi, woraga mũrĩmi onawe you are out of business. Koguo we have that self responsibility ta gũkorwo tũkĩhinyĩrĩria members na gũ-train members aitũ makorwo makĩmenya nĩ maranyita ikĩro iria ciagĩrĩire, nĩ tondũ wa gũteithia, tondũ wa gũteithia mũrĩmi we nĩwe kuma you run out of business. Number two, nĩ ũrahatarisha health ona tiga ya nyamũ ta ya mũtũmĩri wa indo icio. Koguo ithuĩ ta members nĩ twĩna ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũmenya atĩ we are not threatening the life of a consumer, nĩ mũrĩmi, no kũmũhe indo itarĩ njega. Cũng'wa, ũhoro ũyũ wothe ũracoka o irio-inĩ. Nĩguo. Production, no nĩ ndĩkĩũĩ mũkĩrĩ ona mathĩna mangĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ. No, inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ mũgĩteithĩrĩria arĩmi nĩguo makorwo makĩrehe iria rĩingĩ na iria rĩa kũigana rĩ, thirikari nayo ĩgoka ĩkauga atĩrĩrĩ, iria rĩrĩ rĩanyu rĩna aflatoxin. Harĩa tũraria ũhoro waho kuma he mũndũ ũgwĩtwo Werũ, atĩ mĩtu ĩrĩa ĩrarehwo gũka kũrĩo nĩ ng'ombe nĩ mĩtu mĩũru ya ĩracoka ĩgathũkia iria. Mũrĩhota atĩa nyingĩ inyuĩ gũkorwo mũkĩarĩria mũrĩmi ũhoro wa irio ici, ũhoro wa kĩrĩa ũrahe ng'ombe, ũhoro wa kĩrĩa arĩcoka akũrehere, end product ĩrĩa arĩcoka akũrehere ũtware kula-zini? Bwana Njenga, mũrĩmi ena thĩna na ndiũĩ kana nĩ structure citũ cia Kenya ikorwo citakĩrĩ na mũbango kana nĩ atĩa, tondũ tau mũthuri mũrata wakwa haha na ndigera kũmũhũra tondũ ke biacara-inĩ na gĩkundi kĩu gĩake gĩa gũthondeka irio rĩ, nĩ matwatĩrĩirie mũno tondũ people are out for business. Andũ nĩ mbeca maratura na ndaramaka kana ng'ombe ĩgũthiĩ, tondũ no agweta ũhoro wa mũthuri ũcio kũgũra kũruo muro. Nĩ mura. Ndĩkuonia andũ arĩa metũ nao Kenya, ndaramaka ũrĩa gwĩka bata nĩ one rĩu ithuĩ ta arĩmi kũrĩa twĩna thĩna mũnene mũno tondũ maitũ oĩ irio ongorwo ugaga irio cia ndĩrĩ miru ndimi nĩ ndĩrĩ miru, no ng'ombe ongorwo iumaga kiro 8, ona ũmĩhe maita merĩ ma irio ũrĩa ũheaga ĩrĩ handũ harĩkũ ũrĩa ng'ombe ĩrathiĩ icokete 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 thutha. Ithuĩ ta gĩkundi gitũ gĩa Kangarĩ rĩ, na hau mbere tĩo nĩ COVID ĩrokire ĩreheria mĩcemanio rĩ, tũkorwo tũgĩcemania na arĩmi aitũ o mweri o mweri na ngametĩra professionals arĩa moĩ ũhoro wa irio, twagĩthomithio tũgathomithio tũgathomithio na acio tũgaikara ikundi tũnyitanĩte arĩmi 40 makanyitana nĩgetha mathiĩ magĩrĩirwo gũcina gũcina iria iria ũrĩa mũndũ kuongerera iria na ng'ombe, of course gwĩthondeka ng'ombe mwĩrĩ ikare ng'ombe wega, no kuna challenge tondũ mbeca nĩ nini mũno na rĩu ng'ombe ikĩgĩa thogora igũrũ makĩria. Rĩu na mũthuri wa ng'ombe 3 na tũmũgũnda twitũ tũigana nĩ tũcarari rĩu ũngĩrutaga we na mũtumia nĩ mũgũnda wĩkate mũgũnda na kiugũ mũgũnda na kiugũ na rĩu mũthuri mwega agĩtwĩra atĩ nĩ gũthondeka thu. So kĩrĩa tũte nakĩo rĩ, twĩna thĩna wa skills na ndiũĩ kũrĩa mũndũ mwega arĩũka tondũ ũrĩa mũndũ aratũthomithia na ũrĩa acoka na kũrĩa tondũ twĩtaga acio mathondeka irio nĩ twĩtaga na agatuonithia irio iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheo ng'ombe na ũrĩa ng'ombe ĩkũ perform na true to it irio icio bunch ĩyo gũkĩte nayo rĩ, ũkwahe ng'ombe ng'ombe ĩkongerera iria ĩkũruta iria wega mũno, no cia piki cia piki ciamenyeka rĩ, agacoka na handũ harĩkũ agathũkia kuna ng'ombe ng'ombe itiroka wega ng'ombe. So mũrĩmi ndiũĩ gwĩthiĩ atĩa angorwo nĩ cio KEBS maume nja na metĩkĩre komiti ithuĩ tũkũra ground tũkũmateithia gwĩka random check ya irio iria cioka itarĩ njega tũke kando tũrathiĩ ũkora ngunia ĩkĩrĩtwo line nĩgetha ĩkinyie kiro iria ciĩkĩtĩte ciagĩrĩire. Rĩu wathiĩ kũhe ng'ombe irio wona ng'ombe ng'ombe ĩrĩa ĩrakua mũcoga tu. So thĩna twĩnaguo nĩ administration sio mzuri. Ta gwitũ Kangarĩ ithuĩ twĩ na mũnyaka tondũ Ngai nĩatwendete gwitũ mbura no ira no ũmũthĩ gũtaurĩte tũkorwo twĩna mbura nene mũno, mbura nene mũno ĩtacianagia ũguo mahuti ma ng'ombe cio cienda no ta kiugo wa mũgũnda agweta rĩ, mahuti marĩa ma ng'ombe ndũngĩhe ng'ombe mahuti mau matheri ũcoka expect nĩ kuona iria nĩ kwenda icio dry matters out of you na gwitũ no mũndũ gũtua thara twane kĩkoma nĩ kũhutha kũhutha na thara mũingĩ ndũthiaga silage nĩ ũiraga ũgathũka silage. Silage njega nĩ ya mabebe. Mĩgũnda itũ ndũngĩhota gũkũria ũrĩa mĩgũnda igana kũrĩa kũrĩa kwa macani ndũngĩhota kũria mbeca gwĩkĩra silage. So mũrĩmi ena thĩna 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 na haha no tugaga county government ĩngĩingĩra na gũkĩenda gũkũra kwĩ mĩgũnda mĩnene ĩgateithia ta society tũgetha mĩgũnda mĩnene tũgakũria mahuti kũndũ kũrĩkũ then tũkarehe arĩmi aitũ silage magoka kũgayana okorwo nĩ hay ĩyo tũgathondeka na lucerne na kũrĩa tũkarehagĩra arĩmi aitũ na gũkũ tũgakĩmarehe na thogora subsidized, but now nĩ everybody for himself, God for us all. Gwa kahinda gaka hatirĩ harĩa mũrĩ mwĩta mũrĩmi. Ta rĩu this time round twĩna thĩna mũno. Last Friday arĩmi aitũ mamũkĩte ona gũkũ kwa Inoro nĩ twarĩ na anake a Inoro kũrĩa makĩoya mbica icio maitĩrĩiria kũrakara tondũ mwanake ũcio kuma 2017 atũraga kuaga iria na nĩ rĩu ciringi 2 per every kilo arehe kura-inĩ ciume mũno rĩkũ wa county. Kana kũrĩa kwa MCC ti county, of course nĩ MCC tondũ nĩo tũkĩnengera iria. County ndienda bara na county niĩ. No ma iria andũ mona kĩcio rĩarĩhwo kuma 2017 to date, mathimagĩrwo mwaka wathiĩ gũthira magetha kamweri karĩa ũtendetie iria rĩingĩ oikire mbeca mweri ũcio. Na Kangarĩ, it's in record, gũtirĩ mbeca cioka ikĩaga gũkinya mũrĩmi a mũkui wa iria. Aca, cioka tũdispatchaga ũrĩa ciagĩrĩire gĩgate. Tukĩna thĩna ũguo wa mũrĩmi wa iria ndarĩ mwena wake mwega. Na ũguo nĩguo thirikari nĩtwagĩrĩire mũndũ wa gũtũnyita. Na ũguo ũhoro wa irio cia ng'ombe ũhanire, na ũguo mĩgũnda itũ ĩhana. Rĩu haha bwana Njenga, nĩ Inooro yanĩrĩre na kayũ kanene nĩgetha mũrĩmi wa ng'ombe na moco nĩ kwenda kwaria ũhoro wa Kangarĩ, tondũ nĩ njũĩ Kangarĩ gũkũ hana itũ gũkũ gũkĩhana, njuge mũrĩmi wa ng'ombe arorwo na arorwo na ritho rĩa tha, na county government ĩige gĩcunjĩ kando kĩa atĩ iria rĩa mũrĩmi twarĩhora ciringi 40 na cigana nginya 50 shillings, nĩgetha mũndũ ũcio arute mũkanda njohero ahote gũthutura ng'ombe ĩyo na economy itũ ĩgarũrũke. No ciringi 40 and below gũtirĩ tũreka na wĩra ũcio tũraruta kũu. Gũtirĩ baida. Hatirĩ wĩra tũraruta. Yothe mũgũkorwo mũkĩona. Tũgũkorwo tũgĩthira. So nĩ Njenga ingĩenda kũria thirikari itũ ĩrore na ĩmenye thĩna ũrĩa wĩna mũrĩmi kũrĩa macinani. Na ngĩrĩkia nyongera njuga atĩrĩrĩ, ta mũrĩmi witũ menya na thĩna rĩ, akaunti iria njugire harĩa ithano rĩ ciaburicirwo. Akaunti citũ tũ akaunti bengi ithatũ, Unitas, Amica na KCB, nĩkuo mbeca cia arĩmi irĩ, tiga iria cia kũrĩhwo. Ũtonga wa arĩmi a Kangarĩ ũigĩtwo ũburicĩtwo akaunti kũrĩa, ũkaburicwo, tũtingĩhota kũ access kĩ mbeca ona cia operation. In fact, niĩ ona gũka gũkũ ũmũthĩ tũna mũthuri mũrata wakwa nĩ njĩtirie mũtumia mbeca cia matumbĩ amũna nyũmba mĩtĩ rĩ nginya kĩa matawa na ndeciria ũguo mũno mũrata wakwa wĩkire. Minwa no wĩ mũrĩmi. Na ndĩ mũrĩmi na ndĩ na mbeca, nĩ ndĩ indo ciakwa tondũ ona kũu nĩ njigithĩtie cia ciakwa kũu cia kambuni itũ, tondũ tũrutaga cia itũ ya Kangarĩ, tũrutaga mũndũ 30,000 o mũndũ, members 1,500 500. Hey. Me kĩndũ. Tũrutaga o mũmemba nĩgetha gũtũrehe kũnyita andũ acio makare hamwe matikahurunjũke. Rĩu tũrutaga o mũmemba ciringi 30,000 na ciĩkuo. Nĩ twakĩte mwako witũ kũu Kangarĩ. Na 30,000 nĩ o mweri kana? Aca, nĩ tũrutĩte. Nĩ mũkĩingĩra rĩu? Tũtinagia ciringi 1,000 1,000, gũtirĩ mũndũ ũkahora akaigua ũritũ ũcio. O mweri akaruta ũrĩa kwenda kũrutĩrio matano matano, no maximum tũiguithanĩirie tũkinyie ciringi 100,000. Na nĩ twakĩte mwako witũ mũciĩ, mwako ta ũyũ mũnene, tũranĩte gũthiĩ ngoroba icio, no no tũnyitĩtwo tondũ already as we stand mũndũ ũrĩa wĩtagwo MCCU ena thirĩ witũ wa mirioni 50 iria tũkorwo tũkĩrĩha andũ aya a nduthi. Ciringi iria citigara ciao cia gũkua ciringi 2 nĩ ithuĩ twethaga kũrĩa kũrĩ mbeca cia arĩmi itũ nĩgetha wĩra ndũkarũgame. Tũĩ no tũikire mbeca, no tũikire mbeca. Rĩu tũrũmaga mbeca tũkĩrĩhaga andũ a nduthi arĩa matũkuagĩra nĩgetha wĩra ũyũ ndũkore. Tũkĩmenya ithuĩ as we stand twĩ gwitũ nĩ tũgũrĩte kea kĩa mirioni 7 na tũgaka mwako na mbica nĩ kuonio cia mbica cia mũciĩ mwako ũcio witũ. Na nĩ tũrĩ kura twahetwo nĩ the county government, kura cigana cia cia rita 5,000 5,000. Thirikari nene nayo ĩgĩcoka ĩtuongerera kura ingĩ igĩrĩ cia rita 3,000 3,000, so twĩna capacity ya kuoya ithuĩ rita ona 30,000 per day. No rĩu mũbango ũrĩa twĩna guo nĩ tũrĩ ohe na tũcio tũkũhũ makĩria nĩ kũnyitĩrwo mbeca citũ. Rĩu twĩna thĩna mũru mũno, tũracanjana andũ bodi, twacenjana mbeca nĩ hatũ tũkũrani day to day, day to day. Rĩu ndũ tũngĩenda wanĩrwo na mũgambo mũnene atĩ Kangarĩ na ndĩri ici ingĩ inya twĩ hatĩka-inĩ na tũtigĩra kũrona ngabana, tondũ njũĩ ngabana nĩ kũhenio arahenio nĩ andũ ake arĩa me in between ithuĩ nake. Rũgamĩra hau. Thank you. Tũkũrania gavana arakehenio atĩa na nĩwe wĩna kĩoneki gĩkĩ gĩothe kataingĩraga macinani gũthi kuona akĩanjirie kĩoneki eh, arenda gũkorwo ndaramenya ũrĩa kĩhana. Gavana nĩ njũĩ nĩ tũgũcaria onayo tũhe ici ndenda tũikĩrie gathi no tũgĩcokereria rĩ. Ũrĩa ndaigua bwana Njenga rĩ, Nĩngwenda kuongerera kaũndũ he ndagĩka ĩmwe, he ndagĩka ĩmwe twambe tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjorithia. Tũcoke tũcokererie. Thank you. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV tũikĩrie. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makiuga thank you very much for the program. Ithuĩ twĩ ta arĩmi ũhoro witũ wothe nĩ ũhoro ũcio mwaria wa irio gũkorwo tũkĩreherwo irio itarĩ njega. Haya, ũcio ũngĩ akauga asanti sana, please tucokere rĩngĩ ũhoro wa thara, he thara ngwĩciria ũkũgwetete. Cokere rĩngĩ ũhoro wa thara ũcio na mũndũ angĩwona kũ, tondũ niĩ nĩ nemetwo nĩ ũrĩa ngwĩka nĩ irio ici cia makonia. Akauga currently currently nĩ ng'ombe yake arathaitĩra tondũ areheirwo irio ng'ombe no kũharwo ĩharagwo, ndaramenya nĩkĩ kĩũru. Ũcio ũngĩ nake akaigua akauga good morning, njĩtagwo Kĩmotho na nĩ wega mũno ũhoro ũcio mwaria wa irio no agĩrĩire nĩ kũrorwo iria ritũ rĩracokio nĩ ũndũ wa ũguo mwauga aflatoxin twacokerio iria na nĩmaga ũyũ arĩmaga ũyũ nake arĩmaga mbũri cia ena mbũri cia iria kauga iria ritũ rĩracokio nĩ ũhoro ũcio mwaria wa aflatoxin. Alex, na nĩ njũĩ mũthiti wa mũgũnda he kaũndũ kwenda kuongera nĩ ũkongera kahinda atarĩ kũnene, no tũcoke o harĩa irio-inĩ. Yes. Harĩa irio-inĩ, in fact andũ aingĩ nyonaga makĩiga ngũkũ, mũndũ ena broiler, ũngĩ ena layer, ũngĩ ena cia kienyeji, acoka akauga nena ng'ombe mwena ũrĩa ũngĩ aruta thumu kũrĩa kwa ngũkũ rĩ, ena gĩcungi kĩnene mũno harĩa athondekete, ũgakora atĩ ng'ombe ciake irĩaga mũcungo. Ta twĩhe ũhoro wa mũcungo ũyũ. Mũcungo nĩ ngwaria ũhoro waguo, no ndathikĩrĩria arĩmi arĩa twĩ nao haha studio na arĩa angĩ thiaga kwao, anene anini, na by the way haha bwana Njenga twarie ũrĩa kũrĩ, kana nĩ mũrĩmi mũnene kana nĩ mũrĩmi mũnini kana nĩ medium, mũrĩmi wothe nĩ ararĩra Kenya. Twarie ma, ndĩna mũndũ ũrahũrĩire thimũ ira aranjĩra ena ng'ombe 200 na nĩarenda kũhinga wĩra ũcio. So Tigane naguo. there is something fundamentally wrong na our business model and our financial model cia dairy sector in Kenya. Koguo something ndathikĩrĩria haha arĩmi acio akangarĩ makĩaria, ndaririkana rwĩmbo twainaga rweragwo harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩ marĩ na no hinga no hinga ta wa mũici na mũtego ta wa nyoni kana mũtegi ũtegete nyoni ũtegete nyoni. Rĩu arĩmi a iria Kenya hau nĩho tũrĩ kana nĩho tũkinyĩte. Ũrakora kũndũ rori iratũmwo kũndũ gũkĩgethwo mbembe, mĩcakwe ĩkonganio ĩgekĩrwo marori ĩkarorio Nairobi, mĩcakwe ĩyo ĩgathĩo ĩgekĩrwo irio-inĩ, mũthanga ũgathĩo ũgekĩrwo irio-inĩ, mũthanga nyeki na mabebe momũ magathĩo magekĩrwo irio-inĩ. Niĩ nĩ ngorete irio ta icio handũ Camata na ndaiguire kũrĩra maithori, na to kũu nĩ kũndũ kũingĩ. Niĩ nĩ thiũrũrũkaga Kenya yothe na maũndũ marĩa nyonete Kenya ĩno no Ngai ũrĩteithia sector ya iria. I want to be very honest, andũ nĩ twagire o mũndũ na thamiri itũ nĩ yakuire. Kwaria ma ndingĩhe ng'ombe ya mũthuri ũyũ ona athomete gĩthomo kĩu thomete kũrĩa athomete, ndĩmĩhe mũthanga, ndĩmũthĩre mĩcakwe, ndĩmũthĩre mabebe momũ, ndĩmwĩkĩrĩre laimu, cumbĩ ũrekĩrwo laimu na magandi, ũgacoka ũgekĩrwo gĩcitika kĩega kiumĩte na harĩa River Road ũgaikio thoko. Ndũrĩ selenium, ndũrĩ zinc, ndũrĩ copper, ndũrĩ magnesium, cumbĩ ũcio nĩ wathiĩ thoko na KEBS ĩrĩ o bũrũri ũyũ. No wagĩrĩirwo nĩ kũrora quality ya ũhoro ũyũ. Quality ya ũhoro ũyũ rĩ, quality ya mbere nĩ ithuĩ tũhana Kenya, thamiri itũ ĩriũke tondũ nĩ nguo. Our consciousness is already dead as a country. Thamiri itũ nĩ ĩkuĩte, twambe tũiguanĩre tha, tondũ rĩrĩ arĩmi nĩ kũhinga marahinga. Akifema no akwĩre Report ĩrĩa ndonire latest 15 mweri 3 mĩthiru, 15 manufacturers ya feeds nĩ mahingĩte. Rĩu rĩ, mĩgũnda nĩ mahinga, nĩ twahinga tondũ tũrĩ arĩmi. Feed manufacturer gũtirĩ mbeca marona, inyuĩ gũtirĩ mbeca mũrona. Haya, dairy processor, they are operating under 50% capacity, na iria ingĩ nĩ kũhinga irahinga igũragwo. The whole sector is in a mess. Ke tutangĩcoka baranginyo, tucokie rũĩ mũkaro, tumenye atĩrĩrĩ, tuorĩire kũ. Nyina Dr. Gikonyo na nyina Wangarĩ wa Maathai na cũcũ wa Ngũi maitũ rĩ, cũcũ rĩ, matwaraga iria harĩa handũ hetagwo Kabengũria harĩa Ihithe, na nĩ mahotire gũthomithia ciana ciao nginya mũrĩmo. Hau kamu ũmũthĩ ũyũ iria rĩrĩ rĩtirahota gũthomithia. Rĩu rĩ, nyambe njokie kĩu gĩa mũcungo wa ngũkũ, ndikariganĩrwo. I'm a scientist, na mũcungo wa ngũkũ nĩ uric acid. No njuge mũcungo wa ngũkũ no ũhũthĩre kana wage kũhũthĩra nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Mũcungo wa ngũkũ nĩ ũkoragwo na protein ĩrĩ igũrũ, ũkoragwo na crude protein ya 25% na nĩ uric acid. No ndũkahe ng'ombe ad libitum, ũmĩhe ta kiro 1 ta kiro 2. No ningĩ harĩ na issues ingĩ cia microbiology, tondũ no ũkorwo na bacteria ĩtagwo Salmonella paratyphi, na no ũkorwo na ĩngĩ ĩtagwo Escherichia coli. Koguo rĩ, nĩ mũcungo nĩ wendaga ũkahandwo na a certain way, na to nginya ũhũthĩre, no no ũhũthĩre. Nĩ njũĩ mĩgũnda ĩhũthagĩra na nĩ njũĩ mĩgũnda ĩtahũthagĩra. Mũcungo wa ngũkũ ũhana ta urea, kũrĩ fertilizer ĩtagwo urea, ĩno ya mũgũnda kana ya ng'ombe, ona no tũhũthagĩra. Nayo no ũngĩthiĩ nginya Europe nĩ ĩhũthagĩrwo. Ona mũcungo wa ngũkũ Europe nĩ ũhũthagĩrwo, no kũrĩ ũrĩa ũthondekagwo na kũrĩ ũrĩa ũheagwo. Na nĩ agweta ũhoro wa mũkimo, koguo that is a TMR system ya kũhe ng'ombe. Rĩu ĩ, tũcoke mwena, niĩ ndĩrarora sector ĩrĩ yothe, tondũ niĩ arĩmi anini a cooperative othe na nene Ũracemania nao o nginya mũthenya. Atongoria angĩ marĩ thirikari-inĩ, hakuhĩ ona minister wa ngirigaca, ũrathiĩ ũgakora mũgũnda wake is not a model farm. Ũgakora mũgũnda wake ndũrathondeka mbeca. Angĩ twaragia nao makanjĩraga, thiĩ ĩno, this is just a hobby, na ena ng'ombe 200, no tondũ nĩ arahota gũcihe irio rĩ, rĩu ageka atĩa? Akaigua tu wega gũciona kũu. Yes. Rĩu rĩ, tũngĩrora globally, bwana Njenga na arĩmi aitũ na athikĩrĩria aitũ rĩ, Africa ĩra produce 5% ya iria rĩothe rĩa thĩinĩ ya thĩ yothe. 5%, 95% ya iria rĩproducagwo nja ya bũrũri, nja wa Africa. Wa Africa. Ithuĩ twĩ Africa twaga gũ shape up iria rĩkuma na nja rĩũke bũrũri ũyũ, na mũthũngũ nĩguo etereire tũgwe nĩgetha ĩke atĩa, oke arehe iria. Thĩinĩ wa South Africa, mĩgũnda ĩraumire for the last 5 years, mĩgũnda ĩraumire kuma 2017, mĩgũnda ĩrĩa South Africa ĩrarĩ 4000, thaa ici nĩ mĩgũnda 1000. Koguo marathi ma increase efficiency. So kau nĩ kawĩra kaũndũ tũngĩrora, either tũrore kana tũgũthiĩ South African way, to reduce mĩgũnda, tuongerere iria. Ona America noguo mareka. No niĩ ingiuga tuĩke hybrid, to reduce mĩgũnda, tukonya ng'ombe, no no na hote kũrĩa na hote kũrĩa wega, tucoke then we do. Tondũ na India na ũguo India is a cooperative ĩthiĩte wega. Kenya tuĩke hybrid, tondũ tũtikũnina mũrĩmi mũnini, na ningĩ nĩ tũkwenda mũrĩmi mũnene a produce iria with the economies of scale, a produce iria rĩa ten ten antibiotics iria na iria iria wega. Akombire akombire. Akombire ngiri, na nĩ ũndũ ũcio mũtongoria, mũrĩ arĩmi erĩ inyuĩ nĩ ngũmũhe cumbĩ kiro 20 ũndũ bucket bucket. Narĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ ndaigua ũhoro ũcio wahutia, na nĩ ngũgĩcoka he athikĩrĩria aitũ ta atatũ bucket 3 cia cumbĩ witũ wa Tanolop. Rĩu koguo rĩ, Israel, mũrĩmi wa Israel nĩ ahotaga gũthomithia na university, akarĩkia, ahotaga gũikara maica make we, nĩ make we, nĩ ahotaga kũhota kũbanga kava kĩva kĩniga twa maitũ twa maitũ azabai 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 rĩu arĩa tũhoya nginya nĩ ũndũ wa bad governance, nĩ ũndũ irio njũru njũru, na ithuĩ tũtirakũria. Akĩrĩ mwene mbwajega akĩmbwajega aza ndathomire gari harĩ maũndũ harĩ maũndũ harĩ maũndũ. Ũngĩongerera iria mũgũnda waku without necessarily affecting the feeding. Twambe rĩu twambe tũtigane na feeding rĩu, tũingĩre maũndũ mangĩ ta merĩ matatũ ũngĩongerera iria. Kwĩ bũrũri ũra irio irio. Ũndũ wa mbere, address niĩ thiĩte mĩgũnda mĩingĩ, ng'ombe itirigania maĩ macio harĩa water trough ndĩrathambio, water trough ndĩrĩ na maĩ, na water trough icio cow water point ratio tugaga ng'ombe ithatũ ikorwo na kĩnyuĩro kĩmwe kĩa maĩ. Ũngĩ address water stress, iria rĩaku nĩ wongerera ona ũtarĩ wa address feeding. Heat stress, ũrugarĩ, ta rĩu ũngĩhingĩra ngari yaku thĩiniĩ kwĩna riũa biũ, ũiguaga atĩa? Ti ũrugarĩ? Tũhingĩrĩte ng'ombe citũ, kwagĩa riũa ikagũthwo nĩ kĩndũ gĩtagwo heat stress. Korwo no tũhote kũhingũra ciugũ citũ wega, rĩera rĩcere, ũrĩa ũiguaga karĩera kega ũrĩ handũ mũtĩ-inĩ, ũkaigua karũhuho, kwĩna kariũa na karũhuho kau nĩguo ng'ombe yendaga. Tũngĩ address heat stress, iria ritũ nĩ rĩkwambata. Feeding system, tũmenyerete gũkamaga na irio, na ũguo nĩ ũru mũno because we kill the Ũgĩkama no nginyagia ũrĩkĩra kamũtu. Atĩ nĩ kũmĩhenia, kũmĩhenereria nĩgetha ũmĩkame kiro 3, kiro 4 cia iria. Kũu nĩ kũraga bacteria iria irĩ haha nda ya ng'ombe, na bacteria icio nĩcio ikũheaga iria what we call free fatty acids. Wagĩrĩirwo nĩ kũmĩkama ũguo? Ng'ombe ĩbatiĩ ĩrĩe mũkimo na ĩkorwo na mũkimo throughout, na mũkimo ũcio ũkorwo nĩ mahuti mega mahohu wega, marĩa twerwo mahohete wega, magaita maĩ na makũrĩtio wega, mena protein ĩrĩ igũrũ na energy ĩrĩ igũrũ na dry matter ĩrĩ igũrũ. Ndĩgakorwo no dry matter ĩrĩ igũrũ, ĩkorwo indo icio dry matter. Njĩraga arĩmi atĩrĩrĩ, bwana Njenga, dry matter no nginya ĩkorwo na protein nyingĩ na energy nyingĩ, tondũ dry matter ona no ũkĩgĩre muro ũkĩhe ng'ombe ĩyo ti dry matter, kana mabebe momũ makĩgethirwo maremwo nginya nĩ mũthũa, nĩ to thumu ũgwĩthondeka. Mũndũ ũrĩa wendete mwĩtaga atĩa, professional Manyua farmer. Farmer kwenda ũthondeke katuni ta kau ũguo tũgaikie mtandao-inĩ. Rĩu koguo rĩ, ng'ombe yaku, feeding system yaku ĩkorwo nĩ mũkimo ũrĩa ũgwetire, TMR, total mixed ration. Kĩndũ gĩothe ũrahe ng'ombe ũtukanie, ũcoke make sure nĩ wamĩserve maita mana matano mũthenya. Na ng'ombe gũtirĩ mathaa ma kũrĩa, ĩbatiĩ ĩrĩe throughout. Ũngĩka ũguo, iria rĩaku nĩ rĩkuongerera ũtarĩ ũrahutia feeding. Kĩndũ kĩngĩ arĩmi mwĩna problem no mũthĩ, anga nĩ hingũkire, nĩ ndahutio nĩ mũthuri ũrĩa gũkomba 2000, tondũ ndeto ĩyo nĩ yahutia handũ. Nĩ ndeto ndikĩru mũno. Nĩ ndeto ndikĩru mũno. Harĩ kĩndũ tũhũthagĩra, ratio ĩtagwo forage concentrate ratio. Protein yaku na energy yaku yume mahuti-inĩ na yume mũtu-inĩ, no ndĩkaume mũtu-inĩ completely. No kwĩna ithomo irĩku atĩrĩrĩ, ng'ombe mahuti maku makũhe rita cigana? 5. Ici ingĩ wĩhang'ĩre kuwa ko ng'ombe ĩyo kũruta kiro 30 rĩ, ũdivide anga by 2, wone ũkũhe kiro 15 cia dairy meal. Ĩyo nĩ system ĩkũgũithia dairy sector in Kenya. Ũbatie mahuti maku ona mangĩthiĩ kiro 4, rita 8 nginya rita 12, nĩgetha rĩu wambĩrĩrie mũtu hau, nĩgetha ũtindĩke nginya kiro 25, 30. No ũngĩtuĩka tũmahuti twaku nĩ tũhũthũ twa kũheo kiro 5 kana 4 rĩ, kũu kũngĩ ũgwĩkora ũkĩhe ng'ombe mũtu mũingĩ. So forage concentrate ratio ĩyo nĩ tũkwenda tũrore, na ũcio nĩ ũndũ ũngĩongerera iria ũtahutĩtie feeding system. Ũndũ ũngĩ wa gatano, protein energy ratio, na mũthuri awa nĩ agweta ũguo. Ũngĩhe ng'ombe protein theri ũmĩime energy, no kũnora kĩrĩnoraga. Rĩu ũgĩthiaga mũgũnda ũkaigua mũndũ akwĩra ng'ombe ciakwa nĩ njega itenderete, no itirĩ, no itirĩ iria. Rĩu consultant Alex, ũgũtuĩka atĩa rĩu ng'ombe ici ingĩthakarire no itirĩ kĩ? Itirĩ kĩndũ. Kumbe ciheaga protein no itirĩ energy. Energy. Na energy nĩ ũngĩhe energy ya kũigana na ũhe protein ya kũigana, ng'ombe ĩyo nĩ ĩrutaga iria. Ũcoke ũmenye ũciguaga mũndũ akwĩra ng'ombe ici inorire no itiraruta mũrukĩ. Harĩ nyamũ twĩtaga insulin growth like factor, na ĩheanagwo nĩ glucose, na ĩyo nĩyo ĩdeterminaga fertility ya ng'ombe. Kuo ng'ombe ĩngĩ energy ya kũigana, gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩruta mũrukĩ. Kuo veterinary gũtũra gwaku na gatuthi na arabu agĩũka rĩ, agakwĩra ngamũndunge insulin, amũndunge kĩrĩa hormone, mwĩke synchronization, ngamũthambie, ngamwĩke atĩa, ngamũhe mbegũ. Mũndũ ũcio at the end of the day ng'ombe ĩyo no akue 10,000 nginya 20,000 harĩ mwaka. Are you in business? Na wagĩrĩirwo tu kwamba kũmĩnina weight ĩno. Wambe ũ balance protein na energy, tondũ obesity nayo nĩ reducaga Fertility, ũrĩa ng'ombe gũkorwo na obesity, o ũrĩa kĩhiba gĩgũkorwo kĩrĩ gĩtungu na gĩtirĩ na energy, fertility nayo ĩgacoka. So those are the issues. Cow comfort is another one ũtarĩ ũrahutia feeding, tondũ rĩu andũ aya nĩ magĩtũthondekeire irio njũru, na please mũgerie kũ improve tondũ nĩ mũgũtũnina. Nona mavetinary namo nĩ matũninire, nĩ matũinirie kamano. Maratwĩra atĩ matwĩkĩre half dose kĩroko, half dose hwainĩ, ngatwĩke double insemination. Bwana Njenga, ũngĩthiĩ mũgũnda ũigue maũndũ marĩa arĩmi maragera, ngwĩciria arĩmi makũbatara psychologist, nĩ makũbatara counseling, tondũ maheirwo ũhoro makinya mũico. Maremwo nĩ Nginya ona ithuĩ ma consultant nĩ tũrathiĩ tũkamũhe ũhoro ũyũ, agakwĩra eka ũũ, ũyũ agakwĩra ũũ, ũyũ agakwĩra ũũ, rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ngũrũmĩrĩra ũ? So please, nĩ tũkũbatara twĩke tũcenjie. We need a complete paradigm shift for Kenyan dairy sector. Nyamũ ĩno ĩtagwo business model na financial modeling. Na nĩ tũgũka hau harĩrĩ business model, financial modeling, na ũrĩa manyitithania rĩ aya rĩrĩa marĩũka manyitane na cooperative. Nĩ haha marĩũka manyitane rĩu marie me kĩndũ kĩmwe, tondũ noigua makĩria ma mirioni 50 mũratwĩra mũnyitĩirwo nĩ mũndũ. Ũcoke nyingĩ, tũcoke tũingĩre nyi ũhoro nyingĩ wa irio. Irio nacio nĩcio icio nĩ ũreheirwo njũru, iria rĩaku nĩ rĩirwo rĩna aflatoxin. Mũkwĩruta atĩa gũkũ, mũthuri ti wa mũgũnda? Thank you. Haha nĩ harĩa hakinyaga mũndũ akona rĩu rĩ ndirĩ na alternative tiga nyambe ndĩnyitĩrĩre ũguo. Hihi Ngai nĩ egũka maũndũ magarũrũke. Hihi. Ĩĩ, oke tondũ nĩ araigua kĩrĩro. Ta rĩu ta ithuĩ kanga nĩ twĩtĩkĩtie gũka gũkũ rĩ nĩ Ngai ũtũbangĩire nĩgetha tũneane mathĩna maitũ. Toguo aigua my brother akiuga 50 mirioni, 50 mirioni ciũkĩte na icunjĩ igĩrĩ. Irĩkinya atĩa haha mbeca ici ciothe atĩ mũnyitĩirwo 50 mirioni? Ciũkĩte na njĩra ĩno. Mbeca iria nyingĩ nĩ aigua cia transport, tondũ kĩambĩrĩria kĩrĩko gitũ na wabici ya gavana na MCCU kĩarĩ atĩ marĩtũrehaga 35, magacoka makaheana thumuni nĩ ũndũ wa kũrani wabici citũ, tũrani tũrĩa twĩkuo. Magatũhe ciringi 2 from field to kura, kũruta mũgũnda kũrehe kura-inĩ. Mbeca icio rĩ nĩ ciatigire gũka tũrani tũtire tũrĩa twarĩ natuo na nĩ twakĩngatire amwe. Nĩ ciatigire gũka, no akui a iria rĩ no mũhaka rĩgĩrwo, tondũ nĩwokire society-inĩ itũ rĩ na nĩ ũrĩithĩtie gwaku iria nĩ rĩkuagwo rita 50, rita 5, na ũngĩ rita 508. Twĩna arĩmi mara produce o mũthenya ũguo. Iria rĩu no mũhaka rĩgĩrwo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta iria. Rĩagwo iria nĩ mũthũngũ, tondũ rĩaikara mathaa mangĩ nĩ rĩathũka. Rĩu no mũhaka rĩgĩrwo tene, rĩrehwo kura-inĩ nĩgetha rĩhehio rĩikare mathaa maingĩ. Mweri wakinya mũico rĩ, twatũma riboti ya iria rĩrĩa tũmatwarĩire rĩ, ũkona arehe o iria cia kũrĩha mũrĩmi, no ndanarehe cia transport. Ũgeciria mweri ũngĩ nĩ ũkũrehera, ũkehihinyania akorwo wĩna gathitoo gaku ge kũu, ũkona kana nĩ karehete baita, ũkarĩha transport. Aya ta rĩu gwitũ Kangarĩ twĩna nduthi 24. Ĩ nĩ twarĩkĩte andũ biũ. Iria ingĩrarũ iria iria mĩgũnda-inĩ. Mĩgũnda-inĩ, tondũ kũngania iria rita 15,000 mũthenya, kuma hau 12,000 kinya ya 17 nĩ wĩra, tondũ marongania maita maigana. Mokagĩra thaa 9, igĩkinya thaa 10:30 hau gũkĩhingũrwo nĩ arehete iria. Arĩ akarĩkĩria thaa 2 hau ũguo, agathiĩ akahurũkanga. Iria rĩa thaa 6 nĩ rĩambĩrĩirie kwenda kũgĩrwo, akoima agathiĩ kũgĩra rĩu. Arehe akahurũkanga, he iria rĩa thaa 10 na 11 akagĩra, tondũ ng'ombe nĩ ikamagwo maita 3. Rĩu mũndũ ũcio no mũhaka ũmũbacĩrĩre mũno. Ũguo ithuĩ ta Kangarĩ tũkona tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka ona kaba tũtigwo tũtarĩ ona ciringi, ona tũkĩrũgamia mĩako itũ nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, mũhote kũrĩha andũ aya. 2017 niĩ ndĩ chairman ndonire haha hatiroka, na rĩu twerekeire kũhinga kĩganda, tondũ andũ acio ngaya kũmanengera mbeca nduthi, oka niĩ ndigũthiĩ tondũ nduthi ndĩrĩ maguta. Ũgwĩka atĩa rĩu? Na hĩndĩ ĩyo bwana Njenga nĩ ũhũrire thimũ, werũ nĩ ahũrire thimũ, iria rĩakwa rĩtirĩ rĩraiyĩrwo, ona twanathi gũkomba bengi tũhei mbeca cia gũkuithia iria. Rĩu ndagĩkire ũguo ĩ, ngĩetha mũgũri wa iria to substitute here, ĩrĩa gũteithĩrĩria haha. MCCU ndĩkwenda wendia iria na nja. No, marendwo Nĩ ndetirwo kuo, ngĩthiĩ tũgĩcemania na minister cooperative Mr. Macharia, ngĩmũhe thĩna wakwa, na hĩndĩ ĩyo nĩ rita 2,000 ndĩrendia na ndĩramũtwarĩra 10,000 na icio, tondũ gaka ndĩrendia nĩ ndĩrendia ciringi 40, ngona ciringi mũrĩmi ciake nĩ 35, no nĩ ndatigwo na 5. Ici 5 rĩ, nĩ ngũhota kũrĩha transport ũyũ, na rĩrĩa itonete mũgũri rĩ, tũrendi tũu ndikĩrĩ ona tuo tũrĩa twatigarire bengi rĩ, mweri ũcio ũtarĩ mwega rĩ, nĩ ngathiĩ ho hote gwĩka atĩa. Ndetwo twaria na Mr. Macharia, anjĩrire thiĩ wĩke ũguo ndakwĩra na waku nĩ ũkũrorwo, ta ũrĩa brother oigire, maikaraga mĩeri ta 6 makona kamweri gaka iria ti rĩingĩ nĩ 10,000, mũgaikĩrio transport ĩyo, mwaka ũgathira. So ici nĩ accumulation ya mbeca cia transport. Likewise macini nĩ thũkire na iria rĩtingĩgĩrwo mũgũnda rĩgwo hau na mĩtũngi rĩnina mathaa 3 rĩtambĩirie gũthũka. Ũguo no mũhaka twĩke haraka. Twamahũrĩra thimũ matũra bundi ũrĩa wĩkuo no onekire hi rũciũ kana rĩ, iria nĩ igwetera rũciũ na kura nĩ ĩhorire na no mũhaka rĩhehio. Tũgetha mbeca, tũgetha bundi agoka agathondeka kana tũkagũra kĩrĩa kĩrabatarania. Nĩo magĩrĩirwo nĩ kũrĩha, tondũ ithuĩ iria twarehe twamaheheria nĩo makuaga, tũkerwo nĩ irĩrĩhwo, mbeca icio igĩikara ũguo itarĩ ndĩhe. Bwana Njenga, na ũngĩnjĩtĩkĩria hanini, nyũmba ĩno ũrona macini icio na nĩ weyo ĩna ero mwena ũyũ na mwena ũyũ ĩgoka ũguo, nĩ ya Kangarĩ, arĩmi a Kangarĩ meyakĩire ũrĩa wĩrirwo nĩ brother. Kũrĩa kũngĩ nĩ marĩhaga nyũmba, no ithuĩ tũkĩrwo yũke ĩkwo valuation. Ngĩthiĩ Mũrang'a ĩyo, ngĩethana na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka valuation ya nyũmba, ĩgĩkwo, ĩkĩheo value ya 50,000 o mweri. Kuma rĩrĩa twaingĩrire nyũmba ĩyo ndĩrarĩhwo na ndururu, accumulation of 1.7 million. Na njũrie atĩrĩrĩ, Mũkĩnyitĩrĩire yake. Angĩkorwo mathĩna maya mothe nĩmo mũragerera rĩ, mathĩna na nona we ndũrĩ wa ira rĩ, ũragio nĩ maya make okay ndũingĩre KCC ũtigane na ĩno ya kĩrĩa. Rĩu rĩ nĩ harakinyire handũ kuma mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ gũgĩtanwo mũcemanio na kũu kĩanda. Atongoria a ndĩri magĩthiĩ makiuga rĩu haha ũhoro nĩ mũritũ. Arĩmi nĩ kũra marora nĩ ũndũ wa thogora wa iria, tondũ ithuĩ tũramũkĩra 33 shillings na mũrĩmi ũcio oima hau haitũ hau hake mũrango-inĩ akendia iria rĩu 40. We dropped from 17,000 to 10. Kwa arĩmi 7,000 ikiora ikiora kĩũra. Rĩu mũtũrĩhe transport, muongerere thogora wa iria, kana tume thĩinĩ wa cooperative union. Nĩho mũrĩ na marũa makĩandĩkwo. Nĩ hagĩte mĩcemanio mĩingĩ gatagatĩ-inĩ kau, no kĩrĩa kĩnene nĩ harassment na intimidation, kinya kũreherwo na watchman nĩ ithuĩ twĩrĩhagĩra thigari cia Delta ciũke itũrigĩrĩrie kũingĩra kũu ndĩri-inĩ citũ, nĩgetha marehe ngari yao yũke ĩkue iria kĩa hinya. Na ũteithio wa thirikari na thank you kwĩ DC witũ wa Kĩgumo, twaheana riboti ĩyo nĩ atũmire andũ ake nawe mwenye wagĩũka akĩingata andũ acio. Nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, mũthuri tu wa mũgũnda, kahinda kahinda gatarĩ kũnene kĩhonia gĩgũkorwo gĩkĩrĩkũ? Thuri hai ndagĩka ĩmwe nyambe njikĩrie tũke tũranie kĩhonia gĩkĩ, tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ kũndũ kwega kũrĩ mũrĩmi ũyũ wa iria, ti irio nĩcio icio, ti cooperatives ici nyingĩ, mbara nĩ wa icio. Mũrĩmi akona ona kaba akĩendia iria rĩake mũkohoro ĩ, angĩkorwo nĩ ekuma hau nja anengerwo ciringi 40 rita rĩ, agĩkũrehera nĩkĩo na ciringi 35 kana 38, iti kaba agĩtware kũrĩa kũngĩ egũthiĩ endie mũkohoro. Na nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, nĩ mũraikara thĩ na thirikari ĩikarĩte thĩ na andũ megwĩtwo arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, mahũa ma beniko nĩ gũcoka maracoka. Inyuĩ mwaremirwo no gũikara thĩ na andũ aya mũmere ũũ nĩguo tũrenda na haha nĩho tũrenda tũkinyanie. Nĩ ciũria tũkũrania wakairia tũrĩkĩtie tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ o tũgĩthiĩ ũguo tũkĩaragĩrĩria mathĩna marĩa mena arĩmi a ng'ombe cia iria. Rĩrũ nĩ aramati nĩ kũramata maramataga mahiũ maya ma ng'ombe ici cia iria, no kĩũria kĩnene nĩ ũrahota gwĩka ũguo ũkĩiga ng'ombe ya iria rĩ, nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩciria? Bwana Alex nĩ njũĩ nĩ egũtwĩra o hanini tu maũndũ marĩa we ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa ng'ombe cia iria wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Bwana Werũ, o tũgĩthiĩ tũkĩtiriha haha naho hakoranio atĩrĩrĩ, andũ nĩ mararia na thirikari, inyuĩ manufacturers nĩ mũraria na thirikari, mũkĩaria na thirikari nĩ mũrarora mũrĩmi ũrĩa ahana, tondũ ũhoro wothe ndathikĩrĩria ũracoka kũrĩ inyuĩ atĩ no nginyagia mũgĩe na quality feeds iria mũgũka mũnengere mũrĩmi ũyũ ũrarĩma iria ng'ombe ici cia iria. Quality feeds ici rĩ, nĩcio nacio cigũtũma mũrĩmi ũyũ nake arore mathabu make, one cost of production ũrĩa ĩkũhana. Inyuĩ mwĩta association ĩno, kĩama gĩkĩ kĩa athondeki a irio cia mahiũ rĩ, na inyuĩ mũra nĩ itemi rĩrĩkũ mũrakinya kana nĩ ikinya rĩrĩkũ mũrakinya gũtigĩrĩra nĩ mwarutithania wĩra na arĩmi aya, atĩ wĩra wanyu to kũruta mĩtu mũkĩnengagĩra andũ, no nĩ mũrahota kwaranĩria na mũrĩmi handũ arũma? Wa mbere Njenga, kwara kuga atĩ ũhoro wa kwaria na thirikari nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ ho, na ithuĩ ta Kefema nĩ tũkoretwo tũkĩ In fact tũkoretwo tũkĩgeria gũkinyĩrĩra gũkinyĩra thirikari ũhoro wĩgiĩ sector ĩno, na ona ndigũ focus na iria, ngũ focus na livestock. No ngwĩre Njenga, ithuĩ tũkĩrora state Ministry of Agriculture, Livestock and Fisheries nĩ akorwo na focus nene mũno ya agriculture, farming, no ngĩrora sector ya livestock ndĩheagwo weight ĩrĩa yagĩrĩire. Tũngĩũrio, ona ũngĩũria kinya arĩmi arĩa marĩmaga ng'ombe, ngũkũ, pig, magakora sector ya livestock ndĩroragwo na weight ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo maũndũ maya ũrakora rĩu nĩ maraumĩra media-inĩ. Akorwo nĩ ũrabuatire, I think last week or last week but one, tũrarĩ akĩbema, twarĩ akĩbema na tũgĩũka na athondeki irio, dairy processors, athondeki a ngũkũ, poultry farmers, Kepofa, Kiambu poultry farmers, Githũngũri dairy, Nyandarua dairy. We came together na tũrageria kũ reach out na thirikari as ithuothe, although nĩ tũrama coordinate as akĩbema, no tũrenda kũrehe nginya mũrĩ kinya voice ya mũrĩmi arĩ ho. Nĩ tũgeretie gũkinyĩra thirikari mũno mũno nĩ tondũ wa kũrora sector ĩno, na ndauga to iria rike thĩna ũcio ũrĩ iria-inĩ noguo ũrĩ kwa ngũkũ, noguo wĩna ngũrwe. It's more or less the same. Na ũhoro wa irio kwanja nĩ ũroka mũno, no nĩ ngwenda kuga nĩ tũrageria gũkinyĩra thirikari ũrĩa tũngĩhota. Nĩ twakĩte na Alex mĩena ĩngĩ ũhoro wa ku-engage na thirikari, na nĩ area mũno ngoragwo ndĩ na interest mũno na kũgeria kũiguithania na gũkinyĩra andũ arĩa mangĩaria na thirikari. Nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩgeria KEBS. I think last month nĩ twarire na KEB o tũkĩgeria kũnina ũhoro ũyũ wa standards. No he kaũndũ ngwenda kuga ũhoro wa standards, na ti gũtete ndĩratetera athondeki a irio, no ũhoro wa standard ũrĩa njugire nĩ maita merĩ: harĩ mwena witũ athondeki na harĩ mwena wa thirika wa thirika wa KEBS wa kũrora certify ũguo. No na mwarĩmi nĩ mendete indo cia raithi. Arĩmi. Arĩmi hau na Alex no wĩtĩkĩre, arĩmi nĩ mendete irio cia raithi. Koguo nĩ agũkora handũ ha mũndũ aramwenderia irio cia 1300, a 2300, na harĩa ũngĩ ũramwĩra irio ici no ũgũre 1600. Tondũ mũrĩmi nĩ endete kĩndũ kĩa raithi, nĩ akũgũra we harĩ we nĩ raithi, no ndareyũria na hau thĩinĩ nĩkĩ kĩratũma difference ĩno yokĩra kũ? Difference ĩno yothe rĩ yokĩra kũ? Korwo nĩ 2200 rĩ na 2300 rĩ, hau nĩ ũkuona rĩu arĩmi tondũ wa gũthi kwenda indo icio cia raithi, amwe ao nĩ marathiĩ makagũra indo icio ndoĩ kũrĩa ithondekeirwo, kana kũrĩa angĩ marathondeka, magathiĩ makagũra irio cia kambuni yũĩkaine, akagũra ngũnia 10, agacoka na hau thutha agathiĩ akagũra ngũnia cia kambuni ĩyo yũĩkaine, agathiĩ na hau thutha agatukania na iciko, agacoka agacirehe haha mbere na rĩtwa rĩa kambuni ĩyo. No we nĩũkuona ũkona margin yake we arendia raithi gũkĩra o ngũnia ya kambuni ĩyo handũ hangĩ. Mũrĩmi akaga kwĩyũria kĩũria kĩu. No nĩguo ndauga ũhoro wa thirikari nĩ tũrageria mũno, na tũtirageria kwarĩria thirikari a ithuĩ ta ithuĩ athondeki irio, nĩ tũrarehe arĩmi mũno mũno, tondũ ithuĩ tũtingĩkorwo ho arĩmi matarĩ ho. Koguo nĩ tũrageria kwarania na thirikari na nĩ tũgeretie kwĩ makinya mangĩ na mangĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkinyagĩra nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩteithĩka ona harĩa ona mbunge ĩngĩũkĩra. Ũririkane Senate agriculture nĩ devolved. Mawĩra marĩa maingĩ magĩgũkorwo magĩkĩrwo county-inĩ nĩ marekwo, maũndũ mangĩ na mangĩ rĩ magĩgũkorwo nĩ ma national government. Tuguo ũhoro wa livestock policy nĩ ra discussirwo mũthenya ũngĩ kwĩ ndĩrendaga kũ discusswo livestock policy nĩgetha tũgerie gũthondeka sector ĩno. Ũndũ ũrĩa umĩrire mũno rĩ nĩ ũhoro wa njũkĩ, atĩ no nginya ũkoragwo no iguire ngũrano, no nginya ũkorwo na license nĩgetha ũrĩithie njũkĩ. But kau karĩ gapati kamwe tu ga kũrora livestock ĩrĩ yothe, tondũ kinya njũkĩ no livestock. No watho kĩrĩa policy ĩyo korwo nĩ ĩrehwo, no tũhote gũ streamline sector ĩno nĩgetha tuone kuona nĩ atĩa tũngĩhota gũteithia mathĩna macio mena arĩmi. No ndauga to arĩmi a kĩrĩa, to arĩmi a to arĩmi a a mahiũ. Ng'ombe cia Yeah, no nĩ arĩmi othe mara kwanja mwena wĩgiĩ irio, na nĩ kwendaga kuga Njenga mwena wĩgiĩ irio he kaũndũ andũ mataramenya nginya rĩu, quality nĩ part ĩmwe. Ũndũ ũrĩa ndeka ĩno ũngĩũria andũ aingĩ Nĩ price. In fact, the issue ndagĩka ĩno quality ti mũno ta price. Thogora wa irio ũrĩ igũrũ mũno na rita rĩa mbere ndũrĩ wakorwo ũguo. No ũrĩa Alex atarĩria kana ũrĩa matarĩria component iria ithondekaga irio, andũ aingĩ matiũĩ ndagĩka ĩno protein component ya irio cia mahiũ ona cia ng'ombe Kenya itironeka. Mũthondeki wa irio aragũra component icio na nja, na kaingĩ tũgũraga, tũcigũraga Uganda, Tanzania, Zambia, Malawi, Malawi. Na rĩmwe South Africa. Component ĩyo ya protein ya rĩu tondũ nĩ yagĩte rĩ, tũramĩgũra na nja. Zambia kũrĩa tũragũraga nĩ Zambia nĩ ĩrabanire kũ export soya na nĩkuo tũragĩraga nyingĩ. Koguo demand ya law and, demand, the law of supply and demand, component ĩno yaga rĩ, so and the demand is high, the price goes up, na ũragũra na kũu nja, ũreka atĩa? Ũrarehe gũkũ na ũcoka then nĩ wa compete na China, and you know how China does its business. Koguo when it gets to a market, you cannot compete. Koguo ithuĩ tũtirĩ na kĩ. Nake China nĩkĩ ararehe kana nĩ kũ? Nĩ kũgũra aragũra, tondũ demand gwake ena Igũrũ. demand. Nĩ aragũra roma, nĩ aragũra soya ĩyo, akagũra soya na akagũra sunflower. Sunflower. Agatwara gwake, ithuĩ tũkaga. Ona kwĩ hĩndĩ marenda ona gũkũ Saudi Arabia na UAE nĩ maragũraga even locally, tondũ nĩ mara offer price ĩ igũrũ. Koguo athondeki a gũkũ rĩ, magwĩka atĩa? Karĩa kanini mona nĩko marathondeka. In fact, majority ya iganda iratho irĩ below capacity, na ingĩ nĩ kũhinga mahingĩtwo, kwĩraga some have closed tondũ matirĩ na kĩ, gũtirĩ na raw material cia protein. Koguo thogora ũgeka atĩa? Ũkahaica. Ũcio no nĩ ũndũ arĩmi matiramenya nĩkĩ gĩratũma thogora ũhaice. Na nĩ nĩkĩo- raw material gũtarĩ. Nĩ raw material gũtarĩ na iria cionekaga rĩ, andũ moĩ atĩ irio cia mahiũ nĩ wheat na maize. Alex nĩ atarĩria ũhoro wa icio ingĩ, ũhoro wa minerals, those supplements na vitamins icio tũgĩraga na nja, no mũrĩmi ndoĩ. Aigua aratua nĩ millers mareka atĩa, marathondeka mbeca. In fact, iganda nyingĩ ndigũciria gwĩkĩra na kĩmwe ndagĩka ĩno kĩra operate even at 70%. Nĩ ũndũ wa indo kwaga. Indo, tondũ gũtirĩ raw materials. Na nĩ njũĩ no tũgũkorwo atĩ nĩ mathaa makwa ndĩrarora ngona me moru mũno. Tũkĩrĩkia, ũtirihĩte mũno mũno mũno, mũkwenda gũthiĩ atĩa? Kĩhonia kĩanyu nĩ kĩrĩkũ mũkwenda? Ah, thank you, bwana. Ũkiuga Njenga. kwa heri. No anyita hau atĩ mũrĩmi ena thĩna. Ena thĩna. Tondũ gũtarĩ gũti. Ũguo tũkũhe ng'ombe mũtu na mũhu according to gũthondekwo irio, tondũ indo icio yarĩ na China, twĩna thĩna. Take tũthiĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a, tondũ nĩkuo tũkiumire na nĩkuo tũgũkĩinũka ithuĩ. Ũhoro wa ng'ombe, mahuti mau ma thara ma gũtũgũta twĩnamo. Kĩrĩa gĩtũraga na twagĩte biũ rĩ, nĩ supplement kana irio ici cia makunia. No nga witũ nĩ na mwena ũngĩ njoke harĩa he thirikari itũ ya kũrĩa Mũrang'a. Tũkĩinũka ithuĩ, we are still at stuck, tondũ mũrĩmi aingĩ ndihota kũmakinyĩra mamenye thĩna ũrĩa twĩnaguo kũrĩa ndĩri-inĩ, and the cooperative is the way to go. Kenya ndũgũthiĩ ũgwĩka tondũ ona bũrũri mathiĩte na mbere nĩ cooperative. Rĩu njũrie angĩ commissioner wa cooperative Nairobi ino rĩ, aikie maitho Mũrang'a, tondũ account citũ hingĩtwo nĩ commissioner wa cooperative kũrĩa, na nĩ atũria atĩ tũmũcemanio kũhinga na kũhingũra nĩ guoko-inĩ gwake, nayo nĩyo ngoya. Rĩu kĩrĩa tũrania nake rĩ, tũtiranyita tondũ tũtiũĩ mbara mũrĩmi ũrĩa tũrarũgamĩrĩra kana ũrũgamĩrĩrwo nĩ arĩmi wa Kangarĩ rĩ, ndacomplainĩte nĩ agĩte kĩndũ gĩake, atahingĩirio. No mũndũ ũngĩ elsewhere nĩ aroka akahinga wĩra, akahinga accounts atĩ nĩ akwenda gũka auditing, na audit gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũgiria ke nĩ oke eke mathabu make okorwo gũthũkĩte tũthondeke. No mbeca kambuni ndĩngĩrani, cooperative ndĩngĩrani ĩte na mbeca. Rĩu nĩ tũkwenda tũteithio na so wanjokerie senator witũ, tondũ nĩ tũramũkaire bwana Kang'ata, ona ngorwo nĩkorwo twĩkĩra nũkĩra ũkaigua kuu twĩ nake na nĩ atũteithĩrĩirie, tondũ twĩ nduma-inĩ na nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ kuoya injection. Nĩgetha tũthiĩ tũthiĩ nĩ akĩrĩ wakiri na tũrona no tũkore tũgĩthurĩte. Atute na tũteithĩtie mũno so far tondũ na mataro. Okay, come forward. Twaranire nake nĩgetha atũkinyikinye rĩu rĩngĩ tondũ ũcio nowe mwĩhoko witũ. Asante. Mr. Kang'ata. Asante. Asante. Tukĩrĩkia nderwo mathaa nĩ moru mũno mũno. Na niĩ njoke hanini tu hau no twende ndĩri ĩno ya MCCU ya kũrĩa gwitũ ĩkwo forensic audit o tũgĩkaga primary society rĩ ĩyo ũrĩa tũtwarĩte iria tondũ gwatuĩka iria mweri wa mũgwanja tũtwarire kũu rĩ ĩkwo audit ĩmenye iria receive rigana atĩa na arĩhire iria rigana atĩa tondũ mũrĩmi ndangĩgucĩrĩria between mbeca ciake ciũrĩre. Ũguo no tũhoe Senate yũke yothe ĩthiĩ Murang'a ĩrore kĩganda gĩkĩ gitũ harĩa tũrorera. Asante. Asante. Alex. Yes. Tũtirihĩte mũno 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 no nginyagia tũnenganĩrie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. Tũkĩrĩkia ũkiuga kwa heri. Rĩu rĩ thank you nĩ kahinda kau tũrore atĩrĩrĩ kĩrĩa tũrabatara nĩ energy na protein ya irio harĩ ng'ombe kana kuma mahuti-inĩ kana kuma irio-inĩ. Irio ici tũrauga soya na sunflower na kĩrĩa kĩngĩ rĩ twĩ bũrũri no tũkũrie. Gũkũria indo icio ti ũndũ mũhũthũ mũno. Tũraga gũkũria nĩkĩ? That's number one. Number two, no nginya tũhũthĩre soya na sunflower na canola. No tũhũthĩre ngwacĩ, no tũhũthĩre mwanga, fish meal, no tũhũthĩre bone meal, bone meal ona waru. Kĩndũ gĩothe kĩna starch, kĩndũ gĩothe kĩngĩhe ng'ombe starch kana hinya cukari, we can be able to substitute. Koguo reke tũtige gũikara o indo-inĩ iria traditional. Number 3, harĩ ũndũ ũngĩ woria wa stabilization, ũhoro wa fund. Kahũa karĩ na Sherry Fund. Na andũ a kahũa nĩ maroneka nĩ mathiĩte wega. Hĩndĩ ĩrĩa twathondekaga agricultural policy nĩ twekĩrire nyamũ ici twetaga commodity stabilization funds. No tũrie thirikari na nĩ very important marehe dairy kana milk fund. Tumĩte milk fund nĩgetha mũrĩmi wa iria rĩ akarĩhagwo promptly ona korwo no akĩrĩhwo mũthenya angĩhota rĩ, so be it, kana after every week. So that is something we need to do. Rĩu ngiuge ũhoro twĩtagwo Tanolope, twendagia cumbĩ. Ndona andũ mawetereire mũno gũkũ cumbĩ. Na nĩngũheana cumbĩ bucket igĩrĩ nĩ ciathiĩ na arĩmi acio nĩngũheana ingĩ ithatũ, keheane namba yakwa nĩgetha rĩ ndĩmatũmĩre cumbĩ ũcio 0723 33 1611. Ndĩmĩcokere nĩgetha arĩmi atatũ arĩa makũrĩa cumbĩ ndĩmatũmĩre cumbĩ ũcio wĩtagwo Tanolope maziwa na nĩ ũrehaga iria rĩingĩ mũno. 0723 33 1611. Na nĩtwendagia silage ya mbembe mũndũ ũngĩnginyĩra no ndĩmwende. Na nĩtũthiaga mĩgũnda kwa arĩmi kũmekĩra dairy farm audit na tũmekaga training. Aim itũ twĩ Tanolope Consultancy rĩ nĩ kũ double the milk production at the farm level with the lowest cost possible. Rĩu thara ũrĩa wĩtagwo super napier ona mũndũ angĩnginyĩra no ndona makĩũria thara ũcio wĩkũ. So macio mothe rĩ tũrĩ haha tũcarie mũnyũ mũhuko no rwĩmbo rũu nĩ ndaigua rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa twarũina atĩa arĩa ndoimĩrĩire arĩa marĩ no hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni. Mũrĩmi wa Kenya arĩ hau wa iria na Ngai amũteithie tume hau no Ngai nĩ agũtũhotanĩra. Amen, amen. Tukĩrĩkia ũkiuga kwa heri. Ngiuga kwa heri. Gwamba kũingĩra hau brother ahoya ihoya nĩ ngwenda kuga Minister wa Ngirigaca Munya na Cooperative National Government nĩ tũkwenda matũtarĩrie indo ta kura icio ciatwarirwo gwitũ rĩ nĩ twagĩrĩire kũhinyĩrĩrio atĩ twenderio nĩ thirikari ya county kana tũintimidĩtwo nĩ ũndũ wacio na ithuĩ tũĩ nĩ marĩ a uma. Nĩ twagĩrĩire gwĩka ũguo tũkoria acio matũteithĩrĩrie tũtige kũhinyĩrĩrio thĩinĩ wa Murang'a tondũ ĩyo nĩ development yekagwo tũrekwo tũciũthĩre tũtekwĩrwo atĩ angĩkorwo ndũkũrehe iria rĩu gũkũ nĩ tũgũka tũkue macini icio. Nĩ ũndũ nĩ ikũrĩtie matũra marĩa tũrĩ na arĩmi acio na ciana citũ iria iraruta wĩra mĩgũnda-inĩ na mawĩra-inĩ mau mangĩ ma iria. Ciugo ciakwa cia mũico ikuga atĩrĩrĩ, tũhingũrĩrwo commissioner cooperative atũhingũrĩre akaunti citũ. Na mugire nĩ ithatũ. Ĩĩ, na to citũ cikio na ndĩri icio ingĩ tũnyitanĩte nao. Number 2, matũrĩhe iria ritũ rĩa July and August, part of August. Na governor tige kuga twendeirie broker. I have the books here, delivery notes, na kabuku kau nĩ kandĩkĩtwo Murang'a county Creameries. Na nĩ yake, nĩ ya thirikari ya kaunti ya Murang'a. Kinya ngari ĩrĩa yakuire ciothe iho. Koguo arĩhe iria. Nĩ tũmahete notice ya marĩhe iria rĩu, na tũrona ta rĩo kwenda gũtũhatĩrĩria rĩ, ũrĩa tũigĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ya press tũticenjetie. No tũkwaragia. Twathiĩ thikũ 7 ciathira, tũgwĩta athuri a Gĩkũyũ twethe nyanja. Kĩu nĩkĩo kĩrumi kĩrĩa kĩnene kĩa Mũgĩkũyũ, tũrage nyanja 7 na tuoe tĩri tũũhuhe na igũrũ, tuge acio mahinyĩrĩirie arĩmi marohuhũka ta tĩri ũcio. No mũtarĩ mũrakinya hau rĩ, mũtikuona ta mũkuona kĩhonia? Hatirĩ athuri thĩinĩ wa ngurubu ĩyo, athuri a kĩama mũngĩaria nao? Tũtiregete ũndũ ona ũrĩkũ. Ona tũngiuma aingĩ haha, ambũndi acio angĩ aitũ me mũcemanio maragwa magĩcikiri mendĩ ĩno, no arĩa rĩ nĩ maromia mũtwe. Tũgwĩka atĩa? Arĩmi maroka gũtũrĩrĩra, tũtirĩ na mbeca tũngĩmahe. Thukuru nĩ ĩracokagwo hĩndĩ ĩno ya midterm. Ciana imwe ona itirĩ ciacoka nĩ kwaga mbeca. Ng'ombe icio citũ icoketie iria thĩ nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha harĩa wakombete irio. Ta rĩu bwana Njenga, harĩa ũkombete kĩndũ rĩ, warĩhwo mũcara githĩ ndũthiaga ũkarĩha? Tũtirahota gwĩka ũguo. Poleni, poleni. Na nĩ tũkũ nĩ ihoya ritũ atĩ nĩ mũgũkota gũikara thĩ nginya na athuri, ũkĩrĩkia ũkĩra arĩmi kwa heri, ũkĩmere kwa heri. Oh, thank you. Ni kĩrĩa ingĩra arĩmi a Kenya inyuothe, mathomo macio twaria haha kana maũndũ mau twathoma, nĩ tũthiĩ twĩke practice na tũmĩgũnda tũu tũnini twitũ, tũkũrie indo iria ingĩkũra kũu mũgũnda-inĩ, tũgĩcoka gũthiĩ gũcaria indo-inĩ icio ingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũico, county government she introduce inspection department ya kũrora irio cia mahiũ thĩinĩ wa o area ya county, nĩgetha quality ĩhote kũmaintainwo. Ũguo nĩguo ingĩenda kũrĩkĩrĩria njuge thank you. Asante. Bwana Inoro, no, Bwana Njenga na Inoro, kambuni ĩno nĩ gũtũhe kamweke gaka ga gũka gũkũ twĩyarie mathĩna maitũ, na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũguo mũtũteithĩrĩirie. Asante. Bwana Kang'ata, twara ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Senate, wario nĩ Senate nĩgetha tũrĩhwo mbeca citũ. Tũtirĩ na mbara na bwana governor na ũrĩa ũngĩ tũngĩrĩhwo. Asante. Thank you. Asante. Asante sana. Ngatho nyingĩ mũno tuma na mũthuri ti Alex. Gathi ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Andũ nĩ marauga nĩ metereire cumbĩ na njĩra nene. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩna ithuĩ inyuothe, na twacokia ngatho Thomas wa Mũgũnda. Asante sana. Nĩ njũĩ mateta maku nĩ mekũiguo. Umĩte kĩmũrĩ, gũtirĩ hingo mateta maku matagũkũiguo. Anthony Weru, nĩ ngatho nyingĩ mũno mwacoka kũrĩa, please tũrorerei ũhoro ũcio wa quality ya kĩndũ gĩgwĩtwo irio. Tafadhali. Muthuri ti Joseph Njuguna kana mucungwa ni ngatho nyingi muno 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 muno. Ndukamake 2000 iria ukombire riu no anengerwo. Anengerwo bucket ng'ima ya. Thank you, thank you. Karibu, karibu. Yes. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno kũrĩ inyuothe mwakorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũcoke o harĩa ithagumia-inĩ rĩrĩa ritũ, na nĩ njũĩ haha Ngai nĩ ekũmũririkana inyuothe arĩmi arĩa mũratwĩrorera rũcinĩ rũrũ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũmũthikĩrĩria. Gũcokerithia maathani 28 kuma kamũhari ga 11. Ningĩ mwathani nĩ arĩmũrathimaga na ciana nyingĩ, ng'ombe nyingĩ, ona magetha maingĩ mwĩ bũrũri-inĩ ũcio erĩire maithe manyu atĩ nĩ akamũhe. Ningĩ mwathani nĩ arĩmũrathimagĩra mbura kana nĩ arĩmuragĩria mbura ya kĩmera o kĩmera kuma mũthithũ-inĩ wake wa igũrũ ũrĩa aigaga mbura, na arathimage wĩra wa moko manyu. Na kĩrĩkanĩro gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ mũrĩkombithagia ndũrĩrĩ nyingĩ, no inyuĩ mũtirĩkombaga kuma kũrĩ cio. Amen. Amen. Mwathani. Asante sana. Mwathani Jesu arogocwo. Amen, amen. Amen. Asante sana, tũrĩkĩrie hau. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ nyarari ĩgwĩtwo Karo Kĩnyugo. No akĩona Sumaili ĩyo nĩ ya kuga matũra nĩ mega na ye tayari mũno. Karo, ũhoro wa rũcinĩ? Ũhoro waku? Niĩ ndirĩ na kanae. No ũthingu na ũhoreri na thayũ. Wa mbarĩ cianyu. Ĩĩ, tũkorwo tũhana ũguo. Ona ithuĩ no kũhorera haha nĩgetha ngĩrehere mwĩroreri marĩa mahanĩkĩte nginyagia thaa 5. Ona ota mũtugo muma na ndereti njega mũno ya ũrĩmi wa iria. Thank you. Ona gũtuĩka nĩ kũiguĩka arĩmi marĩ na marũrũ. Arĩmi mena marũrũ na mena mathĩna. Na nĩ ihoya ritũ atĩ thirikari twanjĩrĩirie na cia county na thirikari nene. Reke itũrore andũ nĩ marenda kwĩrutĩra wĩra na moko mao, no kanya marenda kũheo ga gwĩka ũguo. Asante sana Jenga. Ngatho nyingĩ. Haya, niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra na ndĩ haha nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa mathiĩte na mbere nginyagia gĩthaa gĩkĩ gĩa thaa 4. Anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mehotorete kũrutithania wĩra hamwe na andĩki a mohoro harĩ gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Minister wa gĩthomo George Magoha nĩwe ũtongoretie mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Rĩu tũthikĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere gĩikaro-inĩ kĩu. Pleasure and humble duty to invite our CS, Professor Magoha. He will also give his opinions and also a few directions on what we need to do so as to continue strengthening this journey we are in. Professor, karibu. Kitu hizi ni wale watu wengine tu. Good morning, ladies and gentlemen. I want to be very informal to start by thanking all of you for being here this morning, and to start from a perspective of the fact that I am the fullback for CBC, wearing jersey number 5. So don't expect me to be pleasant with somebody who is coming to attack. And yet His Excellency the President is the one in the goal. So once we understand that one, I'm also very glad that I have a team of very competent officers. If you look at them, at the very top of the policy-making body, from the ministry and the sagas, you have 4 professors and 2 doctors, all of them teachers. So you must, whether you like it or not, commend His Excellency the President for having done his best in selecting the people who know what they are doing. And if you want to confirm this, since you are also very intelligent, go to the platform which is called Google Scholar Citation and confirm for yourself whether any of us are fake professors or fake doctors. In fact, if I add Dr. Ntamburi, then we are now about 7. And if you go to the Deputy Vice Chancellor at a public university, Mudeo Kasanga, then the rest is history. We know for sure as a government that nothing is perfect. We also know for sure that CBC is not perfect. But we also know for sure that it left the station in 2018, even before I was appointed, through His Excellency's wisdom, to be Cabinet Secretary. It has left that station, it is moving forward. And by the grace of God, I'm the one sitting on that horse whom you have said I'm sitting and looking back. Which is all right. That I'm sitting on the horse is looking this side and I'm looking back. Now that is satirical, but it is in your own imagination. And do not be surprised if we come out very strongly telling you that there are certain facts which have been deliberately ignored by both the so-called specialists and the most learned members of the press. You ignore because you have refused to check. Most of the facts are available. For example, on the small matter of the digital learning program, you are aware, and it is on the website, if you care to look, that in every county, in the public schools, the devices are there to be used by children and to be used by teachers. And on the issue of connectivity, the government of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta is acting very active in ensuring that every part of this county is covered. Not to mention that we have also other collaborators like UNICEF who have gone ahead and ensured that the areas of this country who may be lacking internet are being facilitated. So when you start saying, oh, we all know that technology is there for the future. To portray government as if it is doing nothing, ladies and gentlemen, is being unfair. It's being unfair. And don't demonize me for saying so, because the facts are there. That was the first point. The second point is a very simple one. Ladies and gentlemen, you are talking about quality assurance. In my life, and I think I have taught for quite a number of years, the people I taught are now professors. So that can tell you how many years you think I've taught. From undergraduates, they are now professors. So when I got into this docket, I was thrown into the abyss because I had now to deal with small kids. And since I don't trust anybody, I started going to primary schools. And I think in my assessment, I've been to close to 500 primary schools across the nation. I have personally interacted. I don't say where I am going. Occasionally, you snoop around and follow me. I have never found a classroom. I have never found a CBC classroom not being attended to by a competent teacher. So what the hell are you people talking about? Who has stopped you from going there? I have never met a child, whether it is in Matu, whether it is in Kwale, where I have been several times, and that chap who was talking about Kwale does not know what he's talking about. I keep saying that Governor Mvurya is one of the best governors in this country, and the reason is this. I found that the ECG preparation, the ECD preparation in Kwale is top. I have visited many of them. I have visited many primary schools in Kwale, and the teachers there are excellent, and they are teaching. I don't need to be told by anybody. If you have information to the contrary, let us have it. Don't say, oh, you know, the teachers are not prepared. Which teachers are not prepared? You have now just been told by the experts that 209,000 of them have been trained. And I want to say that is true. Because me, I don't believe on reports. Even reports from my quality assurance officers. I sample. And I want to salute our teachers and to thank the Teacher Service Commission through Dr. Nancy Macharia and the chair of the Teacher Service Commission for the dedication our teachers have had for the CBC program. You go and look at the children from Mombasa to Kilifi to Siaya to Busia. The children are happy. And I'm usually attracted to the poor children. I don't go to the children of the vice president, because I know the vice president can afford to do anything she wants. So I go to the slums in the Kibiras of this world, in Kiandutu. How are the children being handled in CBC? Are they happy? Now, if they are happy and we have a children's right, ladies and gentlemen, are we right to say that you want to go to court when you already have 5 million children happy to engage? They enjoy what they are doing. It is true that there are challenges. Why don't you bring those challenges in a manner that we can accept that you are not doing it for other issues? Why? Because if you come to me and you are 90% of what you are saying is incorrect, even the 10% you are saying that is correct, do you think I will listen to it? I will not listen, because then I will be asking, what is wrong with you? And we have no apologies to make to anybody. This competency-based curriculum is here to stay. In my life, it is the most transformative thing I have seen. It is the most transformative thing I have seen. I used to be worried that our teachers will compromise it. Dr. David Njengere has just shown you that even the teachers love it. Because in the many classrooms that I have been, even if I sit in a classroom for just half an hour, Ũcio nĩ Minister wa gĩthomo George Magoha, na arauga ararĩrĩria ũhoro wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, na arauga ũmwe wa maũndũ marĩa augĩte nĩ atĩ arimũ nĩ merutanĩirie mũno, na ona angĩkorwo kũrĩ na moritũ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, arauga macio nĩ maũndũ mangĩarĩrĩrio. Nayo nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkũharĩria tondũ mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi arĩ gĩikaro-inĩ kĩu, na nĩ agũkorwo agĩtũrehera mohoro macio makĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra, tũcemania nawe mohoro-inĩ ma Inoro mĩaraho.